Tigo kinya muthenya wa mothe mheshimiwa mutonya tugeithie no twire kuhana atia kuria City of Angels. Thengio muno kuria City of Angels gatonya ni kwega. Citagwo mutonya wa Njenga itura ria Nderi kuria mwena wa Siguna Kikuyu ni kwega na andu me thayo ngeithi nyingi muno kuma itura riu ni ngwiraga ku ni makoragwo me thiini wa baratha muno makiria haria baratha ya haria ha bonga haria ha meithikiri Nderi mathaa maya makinya akoragwo chief whip ameraga mukire tuthikiririe radio baratha eno twarikia makanjia yao na baratha iria ingi ciothe ciragituthikiririe kuma haria baratha ya kuria Gesha haria ha Toma na Njire tongoretio ni Ng'ang'a wa Mjomba, baratha ya haria ha Salome mwena wa Kikuyu tongoretio ni mheshimiwa Kuria wa Kikuyu, baratha ya Asbari Baba Shop kuria mwena wa Kene tongoretio ni Njoro, baratha ya Haware ya Kamango ya Karisma Sharia Shushainers othe agikuyu kuma haria stage haria Mugumo-ini jeshi ya boda matatu kwanja ya Likana 131 na 115 icio cituraga cie Kameme Damu ona ngioka rucini ndoka ngithikagiriria magatheti na maranjuria gatonya thoma magatheti thaa cigana gabisa urahurirwo ni kiengei bishop arakuhurire uthomete ngatheti muno maroragia uthomaga ngatheti thaa cigana tondu ugioka kumitaura haha kumithathaura mithomaga tari we ukumiandikite ni minyonyo ya kuhita ngima mundu na munyonyo wake mundu ranjuria atiriri uyu utauraga ngatheti ya githungu kamitaura na Gikuyu eragwo ni waiti atia ni atene ni itire ya tene itanoke no njeru ya CBC na koguo ni andu acio the ni makigwe me thiini wa baratha muno njitikiria na gitio kinene muno gatonye nyambe heane ndumiriri ya macakaya kuri murata wakwa na mubaratha muno wa kuri itura ritu ria Nderi tagwo Joseph Karuga wa Ngure kana ithe wa Ngure ni arahurukire muthenya wa Monday ni mubaratha muno ni nguririkana rimwe twi guku kwa baratha ni andumite ndimugwetere na na harambe atwa musagithagiria kuria twita itura ni tondu ni athia gwikwo surgery. Sadly ni aratutigira muthenya wa Monday na andu ni njui maracemania kuria gwake kanitha wa ACK wa Nderi ni njui marakorwo magitabania micemanio yo kuria gwake mucii wa Nderi koguo heane ndumiriri yakwa ya macakaya kuri mutumia wake kuri ciana ciake na kuri andu itura riria ritu ni guturwo ni muthuri wa bata muno wiki yakwa gatonya ni yakorwo njega na tutanaingira mabururi uyu tondu mabururi ni makiri maingi gwiciria tugicemania baratha eno engi bururi wa kuria US ni ugakorwo wina president mweru kana tugakorwo riu tuonete clear indications no gutwika president wa kuria bururi wa US matithia magoti teithio acio ndigwiciria ni maguthie magoti-ini no ni kuratwika mundu gwitwo Trump ni tarehariria kuregana na maumirira macio ni arauga ati ni kurakorirwo ballot makiria ma 2,000 cimakitwo mundu gwitwo Kamala Harris acio ni maikagia kura imwe cia mbere maikagia ona hendo maikirie kura na makirikia riu araigaga cina handwriting anga cihanaine riu ndirarigwo kana ni kwandika mandikaga ritwa kana ici cia mbere cia email cithiaga atia ni kwandikwo riu koguo iri icio araiga handwriting ni hanaine ya andu acio voters kiria papers icio 2,000 riu koguo ni tarehariria gukorwo akiregana na maumirira macio kuririkana ona hindi iyo ingi kuhotwo ni Biden ni kwari na githigithigi kinene muno kuu atumite andu nginya mathie ku White House mathi marehe fujo na koguo ni turakihoka ati bururi wa US ni ukuonania democracy tondu niguo giturago twirago horo wa democracy guku gwitu marorete muno ri koguo mamenye maitho mothe mari twi hario mahota kuthondeka ku make history one ni tondu wa gukorwo magithura hihi kwina utekeku wa gukorwo ni maguthura mutumia wa mbere president thiini wa bururi ucio wa US kana makorwo magicokia president wari ho aka break acoke riu ningi hihi akorwo agicoka mundu gwitwo Donald Trump eri kuratwika me dead hit ni kaundu Democrats ni merutaniirie muno round ino ngwiciria kuma macenjania Biden na Kamala Harris ni maroneka ni marokirire hanini ratings ya riu ti njuru muno koguo ni tugukorwo tukimerorera muno turahope ni magukorwo na githurano gia thayo a Kenya aria meku thiini wa bururi wa US na aria matuthikagiriria wa kanai ni wakimenya makiri mwena ucio wa US na wacira ni ukurikana wacira wa Kiambuthi ni njui ni marakorwo magifuatirira uhoro ucio na njira nene na ni njui ni magakorwo magitwira maumirira o uria magakorwo makiuma. Asante mheshimiwa maitho ma bururi kwerwa atia ni kwega muno gatonye na wa mbere ni kwamba gucokeria Ngai ngatho ni ndu wa gutuhe mweke uyu na mahinda maya gukorwo twi guku baratha
Ndĩrenda kwĩhoka kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ kĩega. Mũno. Wagĩrĩirwo nĩ mahinda. Niĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũkenu nĩ niĩ, no nĩgũkũra kĩrĩa itangenetie. Ndĩ mũndũ mũrakaru mũno rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Pole. Ndirĩ mũndũ mũkenu ona hanini. No tutanamba gũkorwo ũguo, ngwĩre nĩ ũgeithĩtie nĩ mũthuri ũyũ gũtĩitha wa Mwai kana Richard. Ũkageithio nĩ batha Mũkua, ũkageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Thang'wa wa kũrĩa Nyara Estate. Ũkageithio nĩ ithe wa Ciru kuma kũrĩa Riũki. He athuri mandũmire kũrĩ we na njĩra metagwo Makenga. Athuri a Makenga nĩ akũrĩa Ting'ang'a, matongoragio nĩ mũndũ gwĩtwo Kĩari wa Gacicio. Nĩ mandũmire to kũrĩ we gwika gwĩ baratha ĩ yothe, atĩ mena mbũri mangĩenda kũhe baratha na mweri 24 mweri ũyũ ũngĩ, mũngĩkorwo nĩ mũkuoneka mwĩtĩkĩre mũgathiĩ mũrĩe mbũri ĩyo. Nĩ kũmwenda mamwendete tu ũguo, aranjĩra twĩtĩre gatondu ngamwĩtĩra rĩrĩ mĩthambo-inĩ mũkĩigue nĩgetha mũgĩtĩkie riboti nĩ yagĩka atĩa, nĩ yagĩkinya rĩu. Koguo riboti nĩ yakinya. He mũrata wakwa wĩtagwo Gĩtaũ wa Tua is my very good friend. Ũrauga nĩ ũrĩ mũrata wakwa. Gĩtaũ wa Tua nĩ araruthire baba wao ira, etagwo Samuel Karĩithi wa Mwaũra. Gĩtaũ na brother yake etagwo Evangelist Michael Njũgũna. Evangelist Michael Njũgũna no akũrĩa ACK St Peters Kĩrangarĩ. Maruthire baba wao ira na agathikwo Tuesday mweri 5 kũrĩa Ngũirovi. Ngoragia mũndũ gwĩtwo Mũtonya Ngũirovi nje nĩ kũrĩa Ndia na kũrĩa Kĩanda View kwa Mheshimiwa Mũga wa Mbũyũ, kũrĩa kwa Mheshimiwa Mũga. Koguo na mĩcemanio nĩ ĩrakorwo ĩgĩtũnganĩrwo kũndũ tofauti. Koguo Gĩtaũ na famĩlĩ yanyu mũigue mwĩmĩrĩirie. Mũthuri ũcio ũretwo Samuel Karĩithi Mwaũra arakorwo kũrĩa gwĩtagwo Fairview Estate kana tũgĩtaga Mũthithi, family ĩtagwo ĩkũrĩa Mũthithi. Koguo andũ arĩa moĩ Fairview Estate nĩ makũĩ, nĩ makũmenya mũthuri ũcio na nĩ pole sana gwĩ family ĩyo. Pole. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wakũrakaria Mahesh? Niĩ ndĩ mũrakaru mũno tondũ wa rĩrĩ, he ndeto irathiũrũrũka gũkũ mĩtambo-inĩ na niĩ ndarĩ Ndumberi Sunday. Niĩ ndarĩ Ndumberi Sunday. Na ũngĩkorwo ndeto iria irarwo nĩ ciama na ici irathiũrũrũka nĩ ciama-ĩ, nĩ tũgũkinya handũ tũkinya mũthia na nĩ tũkwenda kwaria rĩu niĩ ndũgamĩrĩire rũrĩrĩ. Guoya nĩguo tũragio ũkia mũciĩ. Mũndũ ndarĩ ũkĩraga ũgagĩta andũ arĩa angĩ mũnjiki. Ndũngiuga atĩ andũ arĩa twarĩ Ndumberi twarĩ mũnjiki. Andũ arĩa ndonire Ndumberi nĩ andũ njũĩ mĩaka mĩingĩ twathomaga nao. Tondũ igongona rĩarĩ kuo rĩarĩ rĩa mũini ũĩkaine bũrũri ũyũ. Na rwĩmbo rũrĩa rwarũnjagwo nĩ rwĩmbo tũĩ ithuothe. Koguo andũ arĩa ndonire nĩ andũ a Ndumberi, ndonire andũ a Kiambu, twathomaga nao, ndonire andũ a Tũritũ, andũ a Kanunga, andũ a Ting'ang'a, andũ njũĩ. Rĩu mũndũ gũcoka gũkĩra kana rĩu atema ndeto icio, mũndũ gũcoka gũkĩra akaiga anake itũ nĩ mũnjiki. We will not accept that anymore. Na mũndũ gũkĩra akaiga atĩ nĩ ũgũtũ crash. Nĩ ũgũ crash nĩ kuuga atĩa? Kũhehenja. Nĩ kũmemenda, kũhehenja. Ta rĩu mũrahehenja andũ bũrũri ũyũ. Ũgũtũthurete atĩ nĩ ũgũtũhehenja-ĩ. Reke ngwĩre rĩu thaa ici mahinda nĩ makinyu. Rũrĩrĩ rũrũgame rwĩta rũrĩrĩ nĩ tũtũmĩrirwo ũũ, nĩ tũcambirio mũno, nĩ tũtũmĩrirwo ũru for a very long time. Ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe Gatonye. Ndĩonire president e Turkana last week. Ahumbĩtwo mathaga ma Turkana. Ithe tiguo. It was a cultural week ya Turkana. Makĩina nyĩmbo ciao na maragia Gĩturkana. Nĩ wamoririe? Gũtirĩ mũndũ wamoririe. Nĩ wanyita? Ndonire president e kanitha Sunday kũndũ gũgwĩtwo Eldoret Uasin Gishu akĩaria ruga ya kwao tondũ arĩ kwao. Ithuĩ twatũngana gwitũ tũtikaria ruga ya gwitũ. Ndĩraigua nginya cibũ nĩ mareruo nĩo marĩthuraga nyĩmbo iria tũrĩinaga. Ta mũtige hau Mheshimiwa, tondũ ndeto ici niĩ ona no gũciona ndĩcionete, ndigwĩciria niĩ kuma harĩa ndũgamĩire ndiũĩ kana nĩ ciama. We nĩ wĩkĩte kaũndũ much more gũkĩra o ũrĩa kũrerwo nenda-inĩ. Yes, nĩ njĩkĩte gũthuthuria kanini. I can tell you it's a nĩ njarĩtire macibũ maigana na makanjĩra there is a circular going round ya kuga atĩ nginya nyĩmbo iria irĩinagwo cithuthuragio. Nĩronire mũthenya ũngĩ atungatĩri magĩtwĩra nĩ maroria ũhoro wa sermons. Warika atungatĩri a Mount Kenya maimĩrĩtie o enyewe gũtwĩra, o enyewe nĩ marerwo nĩ borithi atĩ ũhoro wa sermons iria mareka magamba gũcamiti mbere. Tũtingĩtũrio guoya-inĩ, tũtingĩtũrio twendagĩrio guoya. Ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ by gũciarwo na gũtirĩ mũndũ arenda gũciarwo Mũgĩkũyũ, na tondũ twekũria twĩ Gĩkũyũ-inĩ tũgũ-protect Mũgĩkũyũ mwenzetu na tũgũ-protect ruga itũ na tũgũ-protect maũndũ marĩa matwĩgiĩ. Ndũcoka twĩre atĩ nyĩmbo iria twainaga nĩ cia irua, ta irua rĩa ruo kwairwo nyĩmbo, kana wendaga rĩu gũkorwo tũkĩina nyĩmbo icio ũkorwo hena mũndũ ũrona akĩrua. Hapana, we cannot accept this. Atĩ ũkaiga atĩ kanyamũ karaiga wega biũ atĩ
ati circumcision song and Kikuyu musicians singing in night clubs ati aini aitũ arĩa maraina irabu-inĩ ũtukũ ati he nyĩmbo maraina nyĩmbo ciothe nĩ irĩ regulation na rwĩmbo rũũru nĩ rũmbane already nyĩmbo rũrĩa tũrerwo nĩ tũraina roimire tene rwa mĩaka mĩingĩ ona rũtũraga internet 1970 Kamaru nĩ hingo rĩu mwamenya rĩu rwĩmbo nĩ rũũru tondũ nĩ twarũina akuna tũtigwĩtĩkĩra rĩu acio marakrasha na niĩ ndĩtiarĩ but I read our people no nginya to protect andũ aitũ no nginya to protect rũrĩrĩ rwitũ no ni andũ arĩa twarĩ na ũndũ mbere tũtirĩ mũnjiki ira nĩguo ngwenda kuga okay ndanyita marakara maku harĩa marokera agĩkorwo agĩtirwo mũngĩki no wigue ũhĩtĩirio kidogo ona nake itũ matigacoke andũ matũngana nĩ matigacoka gwĩtwo mũnjiki actually gwĩta ciana zitũ mũngĩki nĩ kũ-invite kumeteria muti announcement yes haya kebe unyiterero hau wabe uhomuka kidogo mara sita bohe tumai masokele Mheshimiwa Ikonya ena gĩtũmi gĩothe gĩa kũrakara ta mũgĩkũyũ na koguo he is justified gũkorwo akĩaria ũguo araria mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ ndikĩrĩ na ũru nĩ ngenete nĩ gũkorwo ha kĩroko kĩa ũmũthĩ na ngacokia ngatho nĩ gũkũheo mweke ũyũ wa mbere wamũkĩre ngeithi kuma itũra rĩa Mũirigo kũrĩa Kairi na he mũthuri ũranjĩrire ũtangĩrĩkia ngathĩti ndaimaga ũrĩrĩ na no kũhutia nĩ oĩ batoni ya gwakia harĩa hihinyaga ona ndaroraga koguo ũhoro ũcio nĩ aũĩ mũno wa ngathĩti ũrĩa ũragĩcithoma watwĩra nĩ mũnyonyo ũhagĩraga wega na nĩ ũrarĩa tũkĩaria ũhoro wa ma nĩ ũrarĩa na ndero ngũgeithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo gĩtaũka kana wa kũrĩa Ngirogo nĩ makona mũthuri wĩtagwo Bonse na kũu Kĩanda maranjĩra ngũgeithie mũno na nĩ ũraruta wĩra mwega kĩngathĩti na kũmachapen kĩũteti amũkĩra ngeithi kuma kwĩ wa Kadeshi nĩ twĩrĩgaine na mũndũ wĩtagwo Rafd na Alex wa jamii arakĩnjĩra marĩ o kũrĩa na andũ a kũrĩa gũgwĩtwo Mweyano maragĩthikĩrĩria baratha nyanjĩrĩrie na ũndũ ũramakirie mũno weekend ĩyo ĩrathirire na ũndũ ũrĩa ũramakirie ndĩramenya nĩ tũgũcoka hau handũ Mberi no wega kuga nĩ kũrĩ na mawĩra 8,000 mararĩ kũrĩa Qatar na mawĩra macio nĩ maretanĩirwo bũrũri mũgima na nĩ ũkuona mũndũ ũraimaga gĩthii akaima kũrĩa aumire arĩhe tigiti oke Nairobi apply wĩra na mawĩra nĩ 4,000 no ngwĩciria nĩ tũrakinyire andũ 300,000 arĩa marakinyĩte mũciĩ wa Nairobi magĩetha mawĩra 8,000 rĩmwe thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria kana mũtaratara ũrĩa ĩrahũthĩra no ũrute wĩra kana ndũngĩruta wĩra na ndĩraigua ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ wĩtĩirwo wĩra nĩ thirikari you have the assurance no ũkarehe CV yaku no mawĩra marĩa maretio rĩ qualification yamo rĩ mamwe matirabatara CV ĩyo nene wakerĩ nĩ twarutire andũ acio hau na tũkĩmatwara kũrĩa gũgwĩtwo Kabete Technical fundi ake na ihiga maũndũ marĩ kuo maingĩ mũno kwarĩ na sarakasi nyingĩ mũno rĩu andũ nĩ magĩciragia kinya nĩ mekũrĩhĩrwo fare rĩu gũgĩthiĩ nĩ thirikari no nĩo marakĩrĩhĩra kũringana na mũtua rĩu ũkeyũria atĩrĩrĩ what is the difference between gũkĩregulate kana gũtigĩrĩra agent arĩa matwaranaga nja ya bũrũri rĩ nĩ magĩa na mawatho nĩ magĩa na mũtaratara mwega wa gũtwara andũ aya andũ okiuge nĩ thirikari ĩreka ũguo na gũtirĩ ũndũ weka ũtekagwo thĩinĩ wa agent niĩ ngauga atĩrĩrĩ kana woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ thirikari ĩna mũbango mwega no gwĩta a Kenya kuma kũndũ gũtiganĩte moke Nairobi nĩ ũndũ wa mawĩra 8,000 wamenya nĩ a Kenya igana marabatara wĩra ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa na woni wakwa korwo no tũhote agent aya makorwo nĩ moĩkaine nĩo na nĩ marĩ na marũa ma kũigana ma kũruta wĩra ũyũ reke marute wĩra ũcio na njĩra ciao tondũ nĩ moĩ ũrĩa mawĩra maya ma-applyagwo no geko ũkĩra thirikari ĩrehe andũ Nairobi macoke mainũke matingĩko online no meko online no ũndũ ũrĩa wĩho kana gĩtũmi gĩa kwaga gwĩka ndionaga mawĩra online he andũ mendaga gũthũkũma urute mũndũ kanyenya-inĩ no he andũ mendaga gũthũkũma you can imagine meke ICC magĩkwo recruitment na agent angĩ mekũu thĩinĩ marameranie no nguonere wĩra na ihenya gũkĩra u thirikari na warũmĩrĩra mũtaratara wa warũmĩrĩra mũtaratara wa agent nĩ ũgũthiĩ na ihenya gũkĩra thirikari koguo thirikari tũtirareganĩre ka ũndũ ũrĩa ũngĩagĩrĩra makĩria no gwĩtĩra andũ
mawira 8,000 tu andu 300 magoka ri no ukwira maundu maingi muno na noguo uronire thiini wa arimu marendaga arimu aigana maroka arimu maronekana arimu 140 nio mara apply that can tell you kwina undu thirikari yagirwo ni gwika no ni kwagirirwo ni gukorwo na structures cia gutigirira andu aya ni mona mawira ukira thirikari iranagire maundu andu magoka kuneka guku mucii wa Nairobi ke tuthi sorry kwe waki no igwira arimu 446,000 matire wira kuria ucio baratwarwo kirugo andu marabutwo tareke to abotiga nini mojimo tuthi kwe wakiri tugeithie ndaigua ndakena muno ni debate yo yothe kumo mutonya haha nginya gikama na thengi muno ni undu wa gutunyita ugeni guku gwa kameme ka muingi ni undu wa debate ino ito ya baratha last time ndiari guku ndari mwena wa kuria gwitu mwena wa Thaya mene yothe kuma karima cinga iria-ini gwitu munyangaga ku thuri marataka na hau reke njuge atiriri ni tukenete muno ni undu wa gukorwo turi guku ngeithia andu othe a miene iyo yothe ndagweta gwitu kuria mwena wa Thaya Mahiga Munyange koguo othe kuu nikuo ndaciarirwo nikuo nyumite na ni njui ndinangithii nyirigiriria njiriga kuo ni twari na ngeithi nyingi muno kuma kuri andu aingi muno makinjira ni matuthikagiriria o kiroko ona ni mwenyewe ndathikiririe hingo ingi ngiigua mutonya explain wega muno horo wa public participation na ni maundu maria tukoretwo tukiaririria andu na irakura tukiaria na tugitariria andu na irakura ri na itua riu ria igoti ria Supreme Court arikana ratuire uhoro ucio wa finance bill ya 2023 no hari kaundu kamwe karaumirire thiini wa itua riu Supreme Court iratuire no menyere nilio igoti ria muico watho-ini tugaga igoti ria muico nilio tituaga watho uria wega biu no nilio ria muico no gikorirwo na ria kuringi kuma na hau iguru no rirareirie wega muno horo wa public participation to nio rari issue nene muno thiini wa bill ino na riratigiirio horo ucio uhana thatirita public participation nginya ria tukagia na watho wa public participation for now public participation tikindu kiri ho no minyonyo yore uragweta gatonye moke tumuheane uria maoni manyu uria mundu arenda ona no yoe ona bunge no yoe maoni ma andu eritu ona muri andu 100 kana ona no muko muri andu 100 haha no bunge igue ni yakenio kana andu aria maroya maoni maigue ni makenio ni maoni ma mundu umwe na macio nimo meguthie koguo ni natuire itua rina rirahana wega rironia andu clearly ati public participation ti public vote nyorikana goria riria turathia public participation ino ya impeachment ya Gachagua andu maraugaga atiriri tondu tuma andu 2,000 haha na ni twauga turenda mathii othe ri uguo niguo kwagirwo ni guthie iyo ni opinion ya andu tu no yo kayage na koguo no makariko na issue ya public participation njoke haha gwete haha bwana Ikonya kugwetaga na ruana rwa gatonye njuge atiriri uhoro wa kuhinga tuna twado horo wa minire ona slaves riria ciari America I mean slaves black slaves athogo mange igwire ni cirambiria kuina muno ni ciahingagwo tunua literally actually tanyitirira wakiri guka kwambia nawe tondu ndirenda kaundu gaka tugatue kaundu tukwarangeria na tukarikirie ona kiuria kiria kinene nguka nigetha twambiririe tukwiyuria kae turacoka maundu-ini maria twageragia kweherera tugikia katiba ya mwaka wa 2010 thaicio go kuri andu maranyitwo migwate maundu macio twecire actually kinya kiundu kihanaga kia detention without trial rani na Boniface Mwangi akanyitwo muthenya wa Sunday akarara hingiritwo rucine rurugi akarekererio gutari na gutwaro igoti-ini gutari na cira angikorwo ino tiyo detention without trial ndiramenya ni iriku no wakiri ni ogututariria na riu maundu macio ndiraigua ati angandu ni marakinya handu makerwo anga mutikoina nyimbo cia nyonga mutiguthii micemanio kae tucokete o kuria twecirigire twaumire ni tuguka hau thutha wa ndagika oro imwe peke yake nyina wa Gacoba ni reke ngurutire ngobia tondu we ni wandutire haraya kindeka ningi kuma wanyonie gucagura box ri ndrona riu mathina ma mbeca ni mathirire gwakwa uraria cia box ni tondu kaireke nguire utangianyonirie gucagura box ici ciana ndio tungiracithomithia naki ningienda ukihurika maidia ona njarambari ndarakinjuragia ni kurutaga mbeca thiko ici etio mwire ona akiathake box na ni undu muhuthu muno
uhinya star 496 hash ugasagura box imwe kuma 1 nginya 6 abesa ri ugekira 70 nginya ngiri imwe eni star 496 hash usagure box imwe kuma imwe nginya 3 ucoke wikire ciringi 70 nginya ngiri imwe ahota kwihotanira nginya milioni 5 thaka na wigirĩrĩki itangatho rĩrĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Haya, download app ya Zenka thimũ-inĩ yaku, nĩ app ya gũgũkombera mbeca. Haha Zenka no ũkorwo ũgĩkwamũrwo na mbeca iria ũngĩenda na no ũkorwo ũgĩkomberwo nginyagia ciringi 200,000. Zenka nĩ njega tondũ makũheaga ihinda rĩa andũ kũrĩha ngombo yaku heagwo nginyagia thikũ 61 na Zenka makwĩraga wĩcagũrĩre ũkwenda kũrĩha rũni rwaku na thikũ cigana. Nĩ marĩ na mĩtaratara mĩingĩ ĩrĩa ĩtũmĩte makorwo marĩ mwanya. Ingĩra thĩinĩ wa Play Store wethe app ĩno ya Zenka ũme download no mũno makĩria. Wakinya harĩa promo code ũtigĩrĩre nĩ wekĩra kiugo kameme nĩ ũndũ wa ũguni ũrĩa ũkaga na promo code kiugo gĩkĩ kameme. Gĩtũka kũrĩ wakiri nĩwe tũrambia nawe. Na ndakondoria kĩũndũ gĩkĩ detention without trial leta ĩroneka nĩ ĩcokete. Ona nĩ ũraigua andũ nĩ maranyitwo makahingĩrwo thikũ 30 magatũngio mĩnyamaro magacoka magathiĩ magateo kũndũ na makaheo vĩa. Kaigua mũndũ nĩ aheo vĩa. Nĩ ndaiguĩte gũkĩrwo atĩ ona tũtiũĩ nĩ mareka maũndũ maya. No kaigua andũ aya manyitwo mĩgwate nĩ andũ mena ngari itarĩ na namba. Ndigwĩciria he mũndũ ũngĩthiĩ na ngari itarĩ na namba oro ũguo ta ũyũ nĩ atĩa. Na ndĩa maramanyita mena mĩcinga ya gũtora. Ona kũngĩkorwo nĩ mũkoro hana atĩa ndangĩthiĩ na mũcinga wa gũtora o ũguo atekwĩhitha mathaa ma mũthenya. Njuga atĩ banato pointi ũngwaragĩrĩria ũhoro wa pointi ũkũrĩzĩtwo nĩ Ikonya akiuga ũhoro wa kũhingwo tũnua twa aini a gũkũ gwitũ tondũ nĩ kũhingwo tũnua biũ. Ona tene ngombo iria ciakoragwo thĩinĩ wa bũrũri wa athũngũ arĩa marĩ anene ao masters mangĩaiguire nĩ iraina mũno tondũ nyĩmbo nĩ itũmaga hagĩe na liberation ĩyo ciahingagwo tũnua biũ cigekĩrwo tũindo kanua ikahingwo na ikahingwo biũ nĩgetha mũtikaine. Gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩrĩ kĩũru ta thirikari yanakinya harĩa ĩramenya atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kwamba kũhutia nawe nĩ nginya rwĩmbo rwĩmbo rũrĩa ũraina na nĩ rwĩmbo ona mũtumia waku nyũmba ũngĩigua nĩ ambĩrĩria kũina rwĩmbo mũrakara nĩ tũigua nĩ ambĩrĩria kũina rwĩmbo ũmenye rwĩmbo rũu nĩwe rũratema nĩwe rwerekeirio. Koguo ũngĩigua thirikari yanambĩrĩria kũhutia ũhoro wa nyĩmbo yugage mũtikũina kana mũtikũina haha kana nyĩmbo iria mũraina mwambe mũtũrehere tuone nĩ irĩkũ. Rĩu nĩ thirikari ĩthiĩte gũkinya mũico wa dictatorship. Na no issue ĩno haha ĩno ũragweta ũranjũria kĩũria kĩa ũhoro wa detentions without trial. Detention nĩ detention kana ithaa rĩmwe kana nĩ mathaa merĩ kana nĩ mũthenya mũgima you have been detained. Ona tũgĩtwara cira wa detention without unjust detention rĩ tutaraga nginya kana nĩ kahinda kanini kana nĩ mũthenya ũmwe kana nĩ wiki ng'ima. That is the position. Ũngĩkona thirikari kana any authority yatuĩka atĩ nĩ yambĩrĩria kũ-abduct andũ ĩkamarekia ĩkamanyita ĩkamarekia ĩtekũmathitanga. Ona ta rĩu ta cira wa Boniface Mwangi nĩ nderĩte andũ o wega atĩ mũthenya ũyũ ũngĩ no akarekio ona hatarĩ thitango. Ũngĩgakinya kuona atĩ thirikari nĩ yakinya hau kĩrĩa ĩkoragwo ĩnakĩo thĩna wakĩo nĩ atĩrĩrĩ nĩ ĩrenda kũgirĩrĩria kaũndũ gatangĩhota kũgirĩrĩrio nĩ watho. Nĩ ĩrenda gũkũkiria wega tonye no watho nĩ ũgwĩtĩkĩrĩtie warie. Nĩ ĩrenda gũtũma ndũgathiĩ handũ no watho nĩ ũgwĩtĩkĩrĩtie ũthiĩ hau na ndĩrĩ na njĩra ĩngĩ ya gũkũgiria ũthiĩ hau tondũ ndĩrenda kũhũthĩra the formal system ya gũtwara igoti-inĩ igoti rĩthiĩ riuge ũguo ũrekaga nĩ wega. Koguo no mũhaka yethe njĩra ingĩ cia gũtũma atĩrĩrĩ ĩkwenderie guoya nĩgetha nawe wahota kũgũra guoya ũcio rĩ ũhote kũgũra na nĩ gũkorwo rĩu succeedĩte. Nĩkĩo ũrona abduction ici ta rĩu kũrarĩ my friends amwe haha Gĩtengera maranyitĩtwo makanyitwo magaikario meri 32 almost 32 days. Ũgacoka kwagĩa na inegene rĩu na nginya IG wa borithi agĩtwo igoti-inĩ rĩ makarekio na marekagio ta ũmũrekagio ũrĩa ũngĩ akarekio na gũkũ Gĩthũrai ũrĩa ũngĩ akarekio kũrĩa kũngĩ. Tondũ rĩrĩ thirikari ĩrenda ĩke kĩũndũ gĩtarĩ na watho no nĩ kĩũndũ ĩkũhota gũ-succeed nakĩo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru bwana Gatonya ta thirikari yanambĩrĩria thirikari ĩyo yenyewe tondũ thirikari nĩyo protectaga watho yanambĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa matarĩ watho-inĩ. Rĩu ĩkoragwo thirikari ĩkinyĩte mũico na hau nĩho andũ mambagĩria kwĩyũria atĩrĩrĩ thirikari ĩno nĩyo hihi twagĩthuraga. Nĩrikana mheshimiwa Ruto akĩra andũ atĩrĩrĩ ta njĩra-inĩ yacio manyitĩtwo mĩgwate tondũ niĩ ndiũĩ na akagarũrũka akoria ngũicio nĩ minister wa interior agia hau amũragia atĩrĩrĩ is it true
na hingo nĩ ũronia andũ atatũ manyitĩtwo mĩgwate nginya mbica ciao no nĩ ũrathikĩrĩrio ũrage mũingĩ ũkwĩre nĩ acio no getu ũndũ ũcio ndũrwaigua nĩ ndwaigua yo nĩ mĩnyonyo na hakinya mĩnyonyo nĩho andũ magĩrĩirwo nĩ kuga kũria atĩ nĩ gũcoka tũracoka harĩa twaumire no gũkorwo na tũtioimĩte ho no gũkorwo tũrĩ o hau twarĩ twarutitwo andũ marũirega mũno na tũgĩkinya handũ atĩ nĩ twerutũrũra maũndũ-inĩ marĩa twendĩtwo nĩ thirikari ya Koigioterwo no rĩrĩ no mwaka twĩyũria atĩrĩrĩ mwananyita thirikari mwamĩcokia rĩ is that nĩ inyuĩ mwecokia hoi kana nĩ thirikari irakĩmũcokia hau mũroiga gatonye o hanini tu mugambo wa muini bũrũri ũyũ nĩ wa bata mũno mugambo wa mũtangathi na mugambo wa mũhunjia nĩ tondũ nĩyo mĩgambo ĩrĩa tũtigĩirwo rĩu ateti aitũ ũngĩaria nĩ ũraharacwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ rĩu kũngĩgĩkinya rĩu mugambo ũyũ wa muini twathiĩ ku express tondũ nĩ tũrahũthĩra aini ithuĩ ta raia a bũrũri wa Kenya ona tio maratũhũthĩra aini nĩo tũrenda kana muini nĩwe tũrenda atĩrĩrĩ ũkawũine na ithuĩ tu express atĩ rwĩmbo rũu kũrĩ ũrĩa kwĩna ndũmĩrĩri tũratũma kũhĩtũkĩra rwĩmbo rũu tondũ nĩ ndũmĩrĩri ĩratũmwo rĩu angĩkorwo nĩ wanina muini unine mũtangathi na unine mũhunjia rĩ tondũ tũkoragĩtuĩka kinya ndũmĩrĩri cia kanitha nĩ iramonitwo rĩ mũtangathi nĩ aramonitwo nĩkĩ arauga rĩ voice ya mũndũ ũyũ rĩ ĩrĩa yarĩ ĩtwaragwo mbunge nĩ mũmbunge ũrĩa ũtaramathikĩrĩria rĩ ĩkũiguĩka na njĩra ĩrĩkũ koguo nĩ kũninwo tũraninwo na njĩra ya kwenderio guoya gatonye ndathikĩrĩria ngathĩti na ndĩrathikĩrĩirie ira rĩmwe ndimĩthomaga wathomera ona okorwo ndĩkĩrĩ mwandĩki wa mohoro no irora twĩrire kambuni cia thimũ kũrĩ ũrĩa ikoretwo igĩshare information na borithi nĩguo cikinyĩre mũndũ ũcio harĩa arĩ ũmũthĩ tuona ambassador wa America kana barothi wa America akiuga mũtugo ũcio ndwagĩrĩire no gũkoretwo na kĩũndũ kĩhana atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ twauga nĩ ũgũtũnengera that information koguo andũ aya nĩ ta maraneana information no mũhaka mũtũnengere na rĩu wĩ mũndũ wĩ tondũ ona wĩ mwene kambuni ũrĩa Mũkenya rĩ what do you do na werwo nĩ ng'ania tũracoka tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ Martha Wangari wa Karũa na mũndũ ũgwĩtwo former Chief Justice Mutunga hena gaskudi ka abductors na korwo no ũririkane Ruto aingĩra ũguo he skudi ya momorire akiuga ndekwenda skudi gũkũ rũhonge rwa borithi rũgũkorwo rwĩ rũhonge rwa borithi korwo no ũririkane aingĩra ũguo he skudi aigire no mwake momorwo ũmũthĩ kwĩna skudi tũngĩta nĩ abductors they are professionals nĩ gũka magakuoya magagũtwara kũrĩa megũgũtwara na ũndũ ũcio wathiĩ na mbere rĩ andũ marĩikaraga na hahũ nĩyo werwo nĩ kwenderio guoya ona ũranyitwo wathi ũgatuĩka intimidated nĩ ndirikanaga mwanake ũmwe oigire atĩrĩ nĩ ndĩheana rũgano aimĩte haha Central Police Station nĩ ndĩheana no ndĩ sawa rĩu ũguo nĩ kuonania kũrĩ kĩũndũ ekwo gĩatũma reke ndige kwaria rĩngĩ koguo ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ rĩ nĩ mĩgambo ĩno mwĩnayo ĩhana kĩraria ũru wa thirikari kĩngĩra na ũrĩa kũhana kana nĩ kwega kana nĩ kũru mũgambo ũcio ũsuppresswo na nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ a Kenya kwarahũka wenyewe tondũ tweterera thirikari kana mbunge na rĩu ningĩ nĩ tuona igoti rĩgũtua matua matatũ kĩrũmanĩrĩrio twahota gũkorwo honge icio ithatũ cia thirikari itigũtũteithia hinya ũrĩ kũrĩ ithuĩ ta mũingĩ wa bũrũri haya tũkĩrĩ o hau ũririkane no wamũkĩre no tũme mbeca kũrĩ andũ arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri kũgerera KCB International Money Transfers haha makanyitanĩra na partners ao Western Union, MoneyGram o ũndũ ũmwe na Transfast oho ndeto ĩngĩ nĩ atĩ wewe na mwako maũndũ maku mothe marahingĩkĩra kũrĩa gwa K-Pipes and Fitting Center ĩno nĩ kambuni ĩhotanĩire guoka nĩ wendia wa indo cia mĩaka gũkũ bũrũri-inĩ mĩberethi ya mĩthemba yothe ya maĩ matheru maĩ ma gĩko sink cioro indo icio ciothe nĩ marakwenderia rangi marakwenderia cuma marakwenderia thimiti namba yao ya thimũ nĩ 0725468228 reke tũthiĩ kwĩ mheshimiwa Mũtonya tũrĩkie nawe mheshimiwa maitho ma bũrũri Thengio Gatonye ũhoro ũyũ wa mĩcemanio na nyĩmbo gũkorwo atĩ nĩ ciragirĩrĩrio gũkorwo cikĩinwo na mĩcemanio ĩkagirio gũtabanio nĩ ũhoro wagĩrĩirwo nĩ ũrorwo na ũritũ mũnene mũno wa mbere hĩndĩ ĩno Gachagua for example aranjirie kũhũrwo tũreragwo ti rũrĩrĩ rũrahũrwo nĩ Gachagua ũrahũrwo well and fine tũkiuge nĩguo gũkĩhana
riu ningi maroka gwe kanitha turerwo riu ti andu othe marahurwo ni kanitha irendwo ikare na mutaratara uria wagireire ni wega tutikire ahunjia guku ningi marauma kou marauga riu ni aini riu aini ni murathie irabu-ini na intimidation reke ngwire gatonye iria irabu-ini na public rallies riu teyo irari Nduberi na iria tuonaga magithie Ruiru Thika stadium na stadium iria ingi ciothe nene tuonaga aini magithie gwika launch ni uhoro munene muno ni no ngwire for example gwitu Kikuyu town kirabu kiria kinene muno gitagwo Texas riu kina wiki gwiciria riu ya kana kuma riria kiahingirwo na githiri kiahingirwo na ni tondu ni mainire rwimbo rumwe ruhana ta ruratema mundu muthure thiini wa thirikari ino riu ungirora actually ni ukino rwimbo rwa gukirira MP gwa gukirira MP gicigo-ini kiu ne kiahingirwo immediately afterwards kiahingirwo tondu koinagwo Friday utuku Sunday gugikinya muthenya kirabu kiu ni kiahingirwo na nginya umuthi ugitire kiahingurwo so you can see the extent ire andu aya marathie koguo uguo ni kuga ati umuthi maguka marore ati uyu ni muini fulani muini uyu wathie ni urainithia nyimbo cia kuhana tari gucogera agikuyu kana tari gukiria emotions ya agikuyu riu marimo kana maganjira iria magukinyira muini ucio nayo ri marathi ku intimidate irabu uguo ni kuga ati kwerwo gikirabu kiria gikoragwo haria Ndenderu gitiritaga muini ucio koguo mariukaga o nio marituikaga threatened nio marituikaga intimidated koguo ni kuga ati aini aria othe magutuika earmarked kahinda gaka ati nio marathie kuhana tario marainithia nyimbo ici kana marakoithia nyimbo ici irabu icio riu nicio ciriukaga cigatuika targeted cikahingwo uguo ni kuga riu aini aya nio makwanjia kwagirwo kwaga kundu kuria marithiaga kuinia noguo niguo riu maratargetwo so matargetwo riu kuma irabu-ini matargetwo micemanio-ini ni ndikiwe marendwo makorwo makiinira ku kana magika atia wacoka warora issue ino ya anake aitu gukorwo magitwo mungiki ti hindi ya njia ni ukurikana uyu riu urenda gutuika urendekithio gutuika deputy president umuthi mundu gwitwo Kindiki akiuga anireire muno mbere ya media ati go deal na anake agikuyu aya mungiki uria tu dealaga na bandits na terrorists uria tu dealaga na isia mahiu na itoi uguo niguo tukukorwo tukideal na andu aya ucoke gatonye ni nguguthikiriirie ukiaria haha hindi ria gwiciria hindi ria Kindiki akoretwo athii kuria Senate hindi ria atembulire ari parliament hindi ria atembulire abductions andu aria othe manyititwo migwate na matironeka gugituika kwina andu umuthi uyu 132 mataroneka gicoka ngiigwa o hau report-ini iyo ati gicigo kia county ya Nairobi kaunti ya Nyeri, kaunti ya Kirinyaga, kaunti ya Kiambu, kaunti ya Nyandarua nicio citongoretie na andu aria morite. In fact, over 60% ya list ya andu acio 132 ni andu akuma gicigo giki kia Mount Kenya kana andu aya turaria mieri ino. Acio makoretwo makinyitwo na makarekererio mundu akauma mumaku. Ni gatonya ni ndi umwe wa aria mananyitwo migwate. Ni no ngwire ndaigwa gekamageta kagengi, ti kagengi, ni gengi nene. Agikorwo mundu tandi utari nginya na matharaita utari na muzingo utari na indo cia bara ni uragirwo ni makiria ma thigari 10 you can imagine intimidation ire rathi na mbere gukunja Boniface Mwangi muthi gutiri mundu uri uramenya kuri ari andu aya marandika you know so maundu maria mothe marekeka kiundu-ini giki ri ni kaundu systematic karoneka tari ga gukiria andu a gicigo giki na magacoka makona candidate uria specific na candidate uria mwega muno wa gukorwa giko ni mundu wa kuma gicigo-ini giki kia Mount Kenya of all people ndiwe ni Kindiki ona horete uguo aroneka ni urahuthirwo maundu-ini maya na agakorwo nginya ministry ria rugamirire niyo ikiritie ikiro ciothe cia gukorwo ati niyo irakorwo igitarget andu mwena uyu witu no tareke ngwire undu umwe gatonye Azimio ni yagerire strategy ne ya gukiria andu mwaka wa 2021 na 2022 Mheshimiwa Ikonya niyo ni twari nake by elections ya kuria mwena wa Kiamba hindi ya UD Kawajiku na hindi ya kuria Juja hindi ya kiama kia PEP kiria kiari na Mheshimiwa Moses Kuria ona thirikari igeretie uria wothe yageririe gukiria andu acio na guhuthira systems ya masifo na nyumba 10 na andu kuruturura andu moke maikie kura kuria Juja mundu gwitwo Mheshimiwa Koimburi agioka no akwire athire maita matatu tu thiine wa muingi kuhoya kura
na maita macio matatu ni mari maiganu kumuhe makiria ma 60% ya kuri iria ciaikirio kundu ku so andu hindi iria magukorwo magitua itua na mauge ati niguo mwerekero uria mangikorwo makienda na makorwo makionania matukuya mao na marakara mao na makorwo matiganirite no uria atongoria iria mamathurite magirwo ni gukorwo makimarugamirira matireka uguo andu no makaumira na no makamonia na no amount of intimidation ikamagiria gukorwo maki exercise right hiyo sawa ketuthie mohoro-ini ngioka turikie nawe mheshimiwa Ikonya no ndatwerere yumiria na no nyende tugithia na bena kurekereria ugure mugate wa Kings Mill wigagure naguo uyu mugate ukoragwo wi fresh o rucini na ni ukoragwo thondeketwo na ugekirwo indo cia kumenyerera na kurora mwiri waku koguo to kuhuna ni uraria kindu gigwiteithia mwiri waku koguo ndatwerere yumiria ni ati aini na wacio ni makinyirwo ni mambia kwenderio gwenda ko ndandikirwo message ni muini Frani na ndikumugweta no ni aroiga ni umwe wa aria marenderio guoya ona ni araikara ena hahu ni undu wa maundu maingi gwiciria ni tugukorwo tukiremia riboti utumenye ni atia acio ni anake a ruriri nao ni mambia gwitwo mungiki aya ni ahunjia nao ni maroiga anga ni marerwo nginya mitha yao iria na mahunjia mana makahunjia anga maneane icio nä thimå må ndå wothe thimå inä anga nä irathuthurio ciä nao nä maroigire anga thimå anga ciothe inä no anga ĩtagwo email nä irerirwo guo na maå ndå maya mothe magäthiä na mbere no ũraigua nä kå rerwo horo wa 7-year term atä ihinda kaĩ gĩkĩ kũrathiĩ na mbere atä ihinda rĩa tungata tũkĩrĩ Kings Mill tũinaine tũrĩ ahũnu tũguohio tũnie nĩ tũgũka nĩgetha tũgĩrĩkie ndeto ĩno no tũrĩrora ndeto ĩno athi na mbere magoti-inĩ ĩno ya impeachment na maũndũ hihi ũrĩa mangĩgĩkorwo makĩhana na ũririkane Faras nä app ya gwĩtia taxi neno nĩyo ĩrendwo mũno na ĩgagĩkorwo nĩ ĩkinyanĩire andũ aingĩ nĩ marahũthĩra mũtambo ũyũ wa Faras nĩ tondũ wĩna marĩhi mabacie na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ ngugĩte andũ 10 mũthenya wa mũthĩ nĩ ngĩkorwo ngĩmanengereria o mũndũ ciringi 500 kwa gĩkorwo nĩ downloadĩte app ĩno ya Faras njikĩria SMS namba-inĩ ya 20014 kũngĩ nakuo T-Board of Kenya bodi ya krobo ya ũrĩmi wa cai gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ marethagathaga tondũ nĩ mĩaka igana rĩmwe kuma hĩndĩ twambĩrĩirie ũrĩmi wa cai gũkĩrĩ ũguo kwĩna magongona merĩ nĩ ngũgwetete ngũiga kwĩna Heritage Week Karatina University mweri 3 nginyagia mweri 8 kwĩna Kenya Tea Summit kũrĩa Mombatha mweri 16 nginyagia mweri 18 tũthiĩ mohoro-inĩ nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 2 Wakenya, asante kwa kuwa nasi kwa miaka 24. Safaricom tunasherehekea kwa kusema asante na super deals for today. Seraduka oyo the Safaricom umuthi kana masoko.com no kenere ginya 25% off harĩ thimũ cia smartphones na accessories ingĩ nyingĩ. Asante kwa miaka 24. Safaricom for you. kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ nyamũ icio cia cha na ki gũtirĩ mũndũ ũciũĩ Social Health Authority na nyamũ ĩgwĩtwo Social Health Insurance ũngĩtũria tũtiũĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwatuĩka atĩ mũndũ ũrahũra njohi nao nĩguo mwamũigĩra kĩgera-inĩ gĩa kũmũnina rĩ gĩtigo kiuga rĩu njohi nĩ yambĩie kũrehwo gĩcigo gĩa gatagatĩ andũ mambie gũkua nao marafiki zake walikuwa wameenda kwa Ramli na wakapata kwamba huyo mtoto wangu alikuwa anarogwa. You cannot joke with the people who have gone to school. Ati ginya thitima ũgĩgathiĩ kwa access harĩa hena thitima nĩ ũratireki mũno na maũndũ maya nĩmo twerirwo ũma wĩigĩrĩrĩku no camba Mũirĩtu oragirwo Biafra Thika kũhurũkio atongoria magĩkũmithia wongerereku wa ngero icio na mũingĩ kũũrio kwĩhũga gũthigithwo nĩ ũteti ũrĩa wakĩrĩirie bũrũri-inĩ. Kuma ihwagi nginya kĩarohiũ nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathira kũrĩa ũratanyitĩra ngengeco-inĩ cia 92.3 FM. Nĩ mohoro ma thaa 3 kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Cira. Mũirĩtu Seth Nyakĩo ũrĩa wahithũkirio oragĩirwo itũũra-inĩ rĩa Biafra mũna wa Thika
nĩ arahurukirio mũthenya wa ira kũrĩa nyina akĩaria igongona-inĩ arekũĩire kwĩrwo ngero ĩyo mararĩ igongona-inĩ rĩu ta ũrĩa mwandĩki witũ Rose Mwangi aratarĩria. Saithe Nyakeo mũirĩtu wa mĩaka 23 ũrĩa wĩrĩga kũragwo na njĩra ya ũnyamũ itũra-inĩ rĩa Biafra Thika araugĩirwo ũhoro mũthenya wa ira igongona-inĩ rĩrĩa rĩratabanĩirio kanitha-inĩ wa St Camillus mwena wa Ruiru. Ĩndĩ nyina wa Nyakeo Lucy Njeri na ũrĩa nĩ MC mwamũre mbunge-inĩ ya Kirinyaga aramakirie mũingĩ ũrĩa ũrekinyĩtie rĩrĩa aranĩrĩire amwe arĩa marekwĩrwo nĩ manyitanĩire itemi harĩ gĩkuũ kĩa Njeri gũkorwo nĩ marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ. Amongst us, there are people who are named in the suspect of the said murder. And wherever you are here in this church, I can feel you. I can feel that soul. Maybe you came here to understand exactly what God does for us. God has given me the courage, and I can fight wherever you are. I'm looking around and I can fight. But all in all, the investigations are with the homicide. Gavana wa Kirinyaga Anne Mũmbi wa igũrũ mwena-inĩ wake akĩonekana kuorota rũhonge rwa ũthuthuria kumana na gwĩkururia kũrĩa makoragwo magĩkururia guoka nĩ ũthuthuria wa igũrũ akĩhĩta gutigĩrĩra marĩ ta atumia atongoria ngero ici nĩ ciakinya mũthia. Every day in the newspapers we have pictures of people's daughters and sons who have been killed in mysterious circumstances, and every time we are told that the investigations going on. It is true Mheshimiwa has said that many times we are told no stone will be left unturned. Alafu wiki moja, wiki mbili, na amewauliza, do you see these stones being turned? We pray and hope that this will indeed be the last time. I will take this as an initiative to see what is it that we can do to ensure that the spate of femicides come to an end in Kenya. Mĩario ya Waigũrũ ĩkĩyũkio nĩ atongoria na arata arĩa marekinyĩtie. How secure is your boy, is your girl in this country? And therefore, needless to say, something to be done. And it needs to be done urgently. Kameme kau ka mũingĩ kuma itũra-inĩ rĩa Karũgũrũ Kamakis Ruiru. Njĩtagwo Rose wa Mwangi. Na arĩmi macani Mũrang'a nĩ matetete marĩhi ma igoto ma bonathi ta ũrĩa George Kimani aratarĩria. Kaunti ya Mũrang'a ikoragwo na matinga 10 macani marĩa merungu rwa kambuni ya KTDA na itinga rĩmwe rĩa mũndũ kĩũmbe, no rĩu arĩmi marateta atĩ ona thengia wao na mũritũ ũrĩa maruta wa gũtungata macani mao atĩ mamũkagĩra marĩhi ma igoto ma mũico wa mweri hamwe na marĩhi ma bonathi. Arĩmi matũraga mekĩrĩte konia ndarũku, haha ndirĩ mũrĩmi na mbeca, arĩmi mena thĩna mũingĩ mũno. Na ndĩna gakabu gaka niĩ nduaga macani ngoka kũrara haha gĩtĩ-inĩ njetereire ngari ĩgakĩrega gũka, ta yũrie ngĩkĩrara ceni ta ngĩthiĩ gũkũ bara gwitũ nĩ mũrĩmo ũrĩa na ndĩ mũrĩmi wa macani kuma mwaka-inĩ wa 78 na rĩu macani marehete thĩna tondũ kuma rĩrĩa twahandire macani maya tũtiona umithio wamo nĩ ũndũ wa mbeca cia igoto. Arĩmi arĩa njaranĩirie nao maugĩte atĩ matwĩkire ngombo cia mabengi na sacco kuona atĩ matũraga na mathirĩ, amwe makiuga atĩ ona thutha wa marĩhi ma bonathi kũrekererio mbeca ciao atĩ ciarĩngirwo ciothe nĩguo kũrĩha mathirĩ marĩa makombete, na angĩ gũtigwo na mbeca nini na atĩ matiarĩ na wĩkĩti tu o gũcoka mabengi-inĩ na sacco na nĩguo makombe mbeca ingĩ imateithie kũhingia mabataro mao. Nĩ twahotaga gũthomithia ciana na tũtiakombaga marũni ta rĩu nĩ tondũ rĩu nĩ tũthĩnĩkĩte mũno, rĩu tũihũire na makombo tani nĩ ndĩrarigwo ũrĩa ngarĩha mbeca icio. Atumia nĩ morire nĩ gũkomba rũni, tũtitũragia atumia nĩ rũni tũtakĩhota kũrĩha na rĩu bengi tũkĩrĩo naruo nĩ kũrĩhwo mbeca njũru, na nĩ gĩtũmi gĩkĩ kĩrĩga gũcũngĩrĩria arĩmi gũtabania mĩrũrũngano magĩũkĩrĩra marĩhi ma thĩ ma bonathi. Arĩmi arĩa nao matigĩtie mbeca nini cia bonathi na mũno arũme nacio ciĩkĩgĩrĩire gĩa kũrigia na airĩtu marerĩkana atĩ marabũrĩra mataũni-inĩ ma kũrĩa gũkũragio macani. Rĩtwa nĩ Stukamuraya KU 150106 nĩ kwenda kuuga na kũhoya arĩmi na makĩria rĩu moyetwo mbeca mwĩmenyerete irĩtu tũroka na ngũĩte huana thura tũroha mũcibuga gatagatĩ tũkĩohia mbeca icio citũ hamenyererwo mũno tũtikae gũte mĩciĩ nĩ ũndũ wa tũrendi tũu tũroka nĩ ũndũ wa kiugo bonus. Tũngĩhoya gĩtue cai to matitũtuithagia mũtikamahe mweke, wona mũndũ ũroka gũkwĩra switi ũmenye nĩ switi ya mũhuko waku ti ya gũkwenda. Na maya no mataro mangĩ marĩa maraheo. Ũngĩthianga nĩ ũkuona uzoni ĩno nĩ ona tũkĩte hwainĩ kaigua kairĩtu gatiramenyeka roka ũguo atĩ nĩ bonathi na tiĩrĩa karatuĩte. We ũkĩendete andũ aya ũkĩmenye kaba ũkĩrũmie gaku karĩa ke mũciĩ nĩgetha nake kũnyite wega na kũrugĩre wega na ndũkahota gũtinda ũkiumagara we kwega mũciĩ gũgĩthiĩ gwĩka atĩ na kũhuja. Nawe mũthuri wakĩnyita tũbeca tũu ndĩ ũmwe tondũ nĩ wĩtũrĩ andũ a gũthiĩ kwarĩria harĩa mĩhehu-inĩ ndũgakĩinĩkĩrĩre tuothe tondũ kũu no waga kũnyitĩkĩra gũkũ agũgĩkĩra gatawa harĩa nĩ ũgacũnga kabeca karĩa uma nako gakamũrĩkwo. Athomithia ciana matikae gwĩkua mũrimũ ũyũ na nĩ wakĩingĩhire na mũrimũ ti ũcũrũ. Kameme FM kuma gũkũ Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani.
Aciari kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ marĩ na ũndũ wa gũkenerera thutha wa gwakĩrwo irathi meharĩria-inĩ ma kwamũkĩra arutwo a kĩrathi kĩa grade 9 ta ũrĩa Gĩcũkĩ wa Ng'ang'ara tarĩria. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kaguci akiuga gũtirĩ thukuru ona ũmwe ũgũkorwo na thĩna mwaka twerekeire, akiuga nĩ meharĩrĩirie na indo ciothe iria irabatarĩkana cia junior secondary. No nyende kuga thĩinĩ wa Mũkũrũ-inĩ nĩ tugeretie our level best kuhakikisha gũtirĩ cukuru igakorwo na crisis mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Njoke njuge thĩinĩ wa macukuru mothe ma Mũkũrũ-inĩ ma primary macukuru 65 nĩ tũkoretwo twĩna program ya renovation ĩrĩa yo twekire phase 1 tukĩhũthĩra makĩria ya milioni 60. Rĩu ningĩ nĩ tũrekire phase 2 na nĩ tũhũthĩrĩte milioni ya gũkinya 70 na tugakorwo rĩu nĩ tũrarĩkirie phase 2 na nĩ tũrorete gũthiĩ thĩinĩ wa phase 3 ĩrĩa tũgwĩka mwaka ũyũ wa mbeca, na wona tweka phase 3 nĩ tũrehoka atĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie renovations na upgrade ya macukuru ta mothe ma Mũkũrũ-inĩ, na harĩa hegũkorwo hatigarĩte no hanini mũno harĩa tũkarĩkia mwaka ũcio ũngĩ. Wona twarĩkia hau tũgũcoka twĩcire rĩu ũhoro wĩgiĩ digitization kana digitalization ya macukuru maitũ, koguo tũkoragwo twĩna online learning twekĩra fiber na wifi thĩinĩ wa macukuru mothe na tũcoke tũmagũrĩre laptop na whiteboard. Gũkĩhana oro ũguo aciari magĩtũgeria ndeto ĩno makiuga ũtheru mathukuru-inĩ nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa ũrahe arutwo wendo mũnene wa gũthiĩ thukuru. No rĩu nĩ tũrakenera Ngai nĩ tondũ rĩrĩa tũrona tũgĩakĩrwo irathi ũguo tũkona nginya irathi ikĩharĩrĩrio, nĩ tũrona there's another extra class iharĩrĩrio nĩ ũndũ wa grade 9. Koguo guoyo ũrĩa tũrarĩ naguo kũhĩtũkĩra mũhecimiwa witũ, guoyo ũcio witũ wothe nĩ ũthirĩte tũrĩ aciari. No rĩu rĩrĩa twakĩirwo kĩrathi gĩkĩ tũrona haha nĩ twaigua tũkenete mũno tondũ ciana citũ igoka kĩrathi-inĩ gĩkĩ na mathomere okuo na marekĩrie grade 9 kuo, tũkaigua tũkenete mũno tondũ rĩu wagagu gũtirĩ. Ngĩribotera Kameme Kayũ ka Mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Na mũthia maoni ngũrani nĩ mathiĩte na mbere kũrekererio kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti karu rĩa Supreme rĩa kũgarũrania itua rĩa igoti nene rĩa gũteanĩria mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023. Senator wa Busia Okiya Omtata ũrĩa ũratongoragia cira wa kũregana na watho ũcio arauga nĩ kũhũthĩire acirithania arĩa maranĩrĩire watho ũcio rĩu gũkorwo ũrĩ mũkinyanĩru maiya gũkorwo nĩ maratindĩkĩrĩirio nĩ wabici nene bũrũri-inĩ. You can win in all these lower courts, but up there, maybe they're able to adjust the judges better, or I don't know. It's a major clawback on the jurisprudence of this country, and also it's a very disjointed judgment. Looks like it was written by different schools. It's like reading the Old Testament, written by different schools. But ultimately, I would really appreciate for a Supreme Court that each judge writes a judgment. This idea that the Supreme Court lumps together a judgment and writes it like it was a single judge is a bit bad for us. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa ithatũ wamũkĩra mohoro mangĩ ikĩgera thaa inya njĩragwo Njogu wa Cira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Arahuka Gatonya wa Mbogwa men Uga baba Theki wa watuya Ekwa ya Arahuka Roshide Dinashara Kinya thaa inya Yabuja gero Yabu jori Oko nani jako na igana Ujirigana lini Wait guys, mweko Meni Grai Studio Katambe Don't miss out. Aya, ke tucokererie thĩinĩ wa baratha mĩtambo-inĩ ya Kameme FM na thegio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mwena ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Ndeto ĩno ya maũndũ maya mothe ndĩrenda tũmĩrĩkie nawe mũhecimu wa maitho ma bũrũri. Nĩ wanjĩra nĩ warĩ kũrĩa Nduberi. Kĩũria nĩ andũ marĩ aingĩ mũno hihi andũ amwe magĩkinya handũ makĩmakai Ndĩraiguire Boniface Mwangi akiuga atĩ nginya bendera thikũ icio anga ũnyitĩte bendera nĩ ĩretigĩrwo rĩu. Ndikĩũĩ kana nĩ tondũ kwa gwĩtirwo rĩtwa Uhuru. Wa mbere kwari andũ aingĩ mũno. Actually kĩharo kĩa Nduberi was full to the brim. Na itana gũtarĩria haro wa Nduberi reke ngwĩre what is happening in this country. Na ndĩgoretwo ngĩra andũ. Ngoretwo ngĩra andũ atĩrĩrĩ. Harĩa tũratwarwo kĩndũ gĩtagwo system gĩtagwo autocracy. Kana dictatorship ya kũigio terũ. Na kũrĩ cia dictator igoci kĩndũ kĩmwe dictator wothe atũmĩraga nĩ kwamba gũkiria andũ. Na rĩngĩ ndamwĩria atĩrĩrĩ rũrĩrĩ mũrore
Riria turaigwira murambirie kuona Gachagua gikirio ti Gachagua rakirio ni njira ya gutukiria ithuothe mundu ri uroneka ta araria ambe akirio nigetha mugie naguo lakini you see the other gukuhe quality igre cia dictator muthi ici nje niguthii kuheaga utore ugure tuko tugithii kindu kia mbere ni kuri kindu gitagwo tera no uguo andu mara abduct no uguo andu marathi makoragwo na makanyitwo na makaga nginya mweri na ki no toguo nginya MCA wa Ojia ndari oneka nginya muthi uyu tera ukari ni tera nigetha andu metigire but unfortunately gukinyaga mahinda meho kugera generation ni hote no ya Gen Z kana generation ya andu angi matari gwetani tondu I can tell you and I can tell this to the government tutie tu okole kuraga muroraga tutie tu mugiuraga igana because we don't be afraid this time round kindu kingi thirikari tumagira kindu gitagwo divide and rule ugayania andu nigetha hote kumatha njira tugereirio ni njira ya gutugayania nikio rathi andu maratangetwo ithu tutiremete horo wa uru tuyuko horo wa Gachagua riu ithetie ini marerwo ithetie tangathi marerwo kindu gitagwo divide and rule twetikira kugayukanio andu aitu na muthikirie wega andu ya kirima twetikira kugayukanio ni twathira dictator ugithoma kiugo dictator na githungu kiuga atiriri ni andu aria makona absolute power without effective constitutional limitation mena absolute power hinya mukiruku matekugiririo ni katiba otogu wakiri akwira haha makaroga katiba makambia gutumira hinya ucio wao na njira nene na undu ucio wambagia na kindu kimwe gatonyi ni thirikari iria remetwo ni kuruta wira na kurutira andu wira ta wiyuria atiriri korwo Ndumberi tuinaga nyimbo cia kugoca thirikari ta iria tuinaga ati Baba Moi na ki thirikari ni giratutawanya iko ni nyimbo tuigaga cia kugana thirikari but see ni thirikari hatiriirie andu magakinya muthia kiria gitumaga riu andu mathwo na githuni tondu wa riri we uraria uru wa thirikari wi kona iria we hatirio ni thirikari wi kona iria we hatirio ni thirikari wi hare hangi koguo thirikari mekaga sure atiriri hatiri handu mugatungana mwe hamwe mwari uhoro uria muhatiriirio tondu mwanyitana urumwe wanyu ni ugatuma mwikure so you must keep people apart or divide riu gathering ndirarehe thina ni ndu wa kindu kingi ta ya Ndumberi ni tondu maundu maria maragiririo ni maundu ma korwo twanyitanite twi hamwe tugigathiriria thirikari tutingirorio kiuria korwo twanyitanite twi hamwe tukiina nyimbo cia gukenerera thirikari tutingirorio kiuria no riu tondu twaragia maundu maria thirikari no itwikite na tuhatiriirie that is what the problem is koguo ni ineffectiveness ya thirikari kana kwa kuruta wira wa thirikari yo yenyewe niyo ihitiirie the government has itself to blame na ndakora higo tureka uguo the president of this country ari kwao Wansigishu county nara Moibeng naragia gikarijini Gachagua ari Kiambu akiaria Gikuyu no Gachagua ni muru akiaria Gikuyu kwirutu akiaria gikarijini kwao okay bano mundu bara tufatie gatonye kweherera na by the nyimbo icio irerwa ati turaina mundu ucio uraiga ati turaina nyimbo cia irua na mundu wa guku gwitu irerwa tu season ni ya irua tukuinaga That is the truth. Niona meciria makwa ni makona ni magicirio guo ngauga atire kindu giki o mwena uria kiagirwo ni gukorwo gikirika naguo kiagirwo ni kirike narua tondu impeachment no igikwo muthenya wa mbere ni urikanaga
twario haha na tukitarĩria wega na tukiuga atĩrĩrĩ korwo yathire up to the deadline kaũndũ gothe gagekwo thikũ ya mũico yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mĩeri ĩrĩ no nĩ ũrikanaga yothe yathire ona ĩrĩa igoti-inĩ thaa ici nĩ atĩrĩrĩ kana ĩrĩa ĩrari ũrĩa ũreka deputy president nominee ndaoete Bible na nĩ oimĩte wabici yake ya interior yatuĩka nominated na ũrĩa wa impeachirwo rĩ arĩ wabici na nĩ impeached koguo twĩna situation ta inya ũguo tofauti ũũ atĩ ona ũmũthĩ ũyũ president ũrĩa twĩ nake angiuma bũrũri ũyũ athiĩ na kũgĩa na kĩũndũ gĩkũrikwaĩrwo kwatendwo narua nĩ deputy wake tũtingĩmenya wega nũ nũ ũngĩoya manto ya gũtuĩka nĩ ũratũtwarithia na mbere ũndũ-inĩ ũcio na nĩkĩo hagĩrĩirwo nĩ kũninwo narua whichever way gũthiĩ okay na rĩu issue ĩrĩa ĩrĩho nĩ atĩrĩrĩ igoti rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩkĩdecide atĩrĩrĩ kana conservatory orders ciminaga atĩrĩrĩ order cia kwamba kũrũgamĩrĩra cia kwamba kũrũgamia nĩ ta ũrĩa ũngĩrwo atĩrĩrĩ gatonye na nĩ mararũĩra ng'ombe ĩno gatonye arauga ng'ombe ĩno nĩ yake gatuaka ng'ombe ĩno nĩ ya gatonye rĩa mbere yuge atĩrĩrĩ nĩ tũgatua ũguo no in the meantime reke wahome ambia mĩkamage koguo no hakorwo atĩrĩrĩ kana rĩrĩ kana reke wahome ambia mĩthĩnje arĩe nyama nĩ tũgĩka decide ka ng'ombe ĩno yuma ya gatonye ka yuma ya home already ng'ombe yarĩo ndĩakĩrĩo hau nĩho tũrĩ issue igoti rĩatua conservatory orders ici ciehere tondũ nĩyo yaheanĩte conservatory orders ici cia kwamba kũrũgamia no ruona kũgĩgakorwo already nĩ gũgũkorwo kĩrĩ na deputy president ũrĩa wĩkuo rĩngĩgarũra yuge gũtiarĩ na conservatory orders ici cithiĩ na mbere cira ũcio mũnene ũgĩkaiguo gũgũkorwo o haha tũrĩ twĩna deputy impeached arĩa wabici-inĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmũreplace ndarĩ aratuĩka sworn in koguo icio nĩyo yagĩrĩirwo nĩ twagĩrĩirwo tũgĩkorwo tũkĩdeal nayo na nĩ issue very delicate na nĩ issue very ĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ ho kahinda-inĩ gaka no rĩrĩ yarehirwo nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ nĩ wahanyũkirio ndiũĩ wahanyũkagio ume nĩgetha ũkorwo ũgĩthira atĩa koru ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩrora tondũ nĩ harĩ one minute nĩ tũragwo atĩrĩrĩ deputy president Rigathĩ wa Gachagua nĩ kũrĩ maũndũ marĩa eragwo atĩ no aragĩrĩrĩria maũndũ maya mathiĩ na mbere tũtireka o tondũ wa Gachagua nĩ agĩkorwo arĩ ho kana atarĩ hoĩ nĩgetha tũthimage rĩu president nĩ arateithia president ũrĩa kwagĩrĩire nĩ arathiĩ na mbere maũndũ ma Gachagua twĩ nake rĩ nĩ aramathondeka kana tũrũgamĩire na njĩra nguhĩ ũroiga twĩ handũ Ngai atũteithie mũno tondũ haha nĩho mabũrũri mangĩ makanagĩra yes ta rĩu ũngĩrora wega mũno Bwana Gatonye harĩa tũrĩ rĩu na nĩ ndindaga ngiuga ũguo na wanarĩrĩrio parliament gĩtĩ kĩa president kĩngĩtuĩka vacant ũmũthĩ ona vacancy ti kuga ũhoro wa gĩkuũ no vacancy nĩ ĩtĩkagĩrio nĩ katiba ya kuga nginya ũhoro wa gũtuĩka incapacitated ndangĩhota gwathana thĩinĩ wa bũrũri ũngĩkorwo tũrĩ na ũhoro mũritũ mũno tũgĩkamenya atĩrĩrĩ nĩ Gachagua kana nĩ Kindiki ũkuoya kana nĩ speaker wa mbunge ũkuoya thikũ icio cikorwo ciĩ 90 kana I think 60 days kana nĩ speaker wa mbunge
ka mu the boss weru siko ri ore hotu yo kwa ya sika galo na toti na IBC kikonde kikonda kidurano na ishi IBC nani ele ishi area ele igo tine na togai oru uri uri ne ate twaikirio ne thirikari na tugikio ne bunge ya National Assembly na tugikio ne Senate kucio na magire no makigwa very ashamed of themselves magiro makiuria ni haha maikirie bururi uyu. Okay, no wakiri gwenda kumuria kiuria kimwe riria kwagia na ngucanio cia no wahota githurano kia president ni gukoragwo na mutaratara na thiko iria ciagiriire cia gukorwo ati ciro uyu no mwaka uthikiririo in such in quote a crisis iria e bururi-ini ri no riu haria tuli ni atiriri ona tari na time limitation na tuli na handu tutaramenya wega no we office riu rigatwa gacago ni aracokeirio security yake ukeoria atiriri angikwa ni mundu impeached na ri ja office ri nyinge security yake cokio ikirero nginya gatonyo wa mbugu na kia kirugamagirwo koguo ni guturoga the toikitio handu tutagirirwo ni gukorwo tondu ona public participation ni yagirirwo twambirirwo ni twenda ko impeach gacagua na tuko impeach ni grade 1 2 3 na tukamu impeach mweri uroka teke twambiririe guthuthuria maundu macio mothe kijuke kuri we mheshimiwa Maitho no na kirekeria nyuma na kio hakiri o twika tikio ndirakuria IBC kario tondu agiko IBC uri hana ndengekiria nginya githurano kia MCA ri no IBC no tukerwo ne nginya riu kuhitukia deputy president ri I mean kiuria kimwe kiro igoti-ini na ni gukucokeria hau kidogo nyambe gutware thutha hanini ngwire atiriri tora igoti ko rathikiririe igoti application ira rathikagiriria ira ya kana tuguvakate conservatory orders ici turario rwaci nyambe ndaria muthikirie ndimwire atiriri conservatory orders ni ndui ito ni gwetirwo tokorwo ihi maitu muciĩ na kĩ ndaramenya na mwicire to conservatory orders ni ndui niguga atiriri hingo ria senate yahitukirie ati ni ya impeach mundu gwitwo Gachagua mwena wa Gachagua no atengerire igoti-ini kurugamia itua riu riari ria senate na conservatory order wakiri handu wa kwire atiriri ni order imwe iria ya imwe iria nene biu actually it is the most powerful ungiona kio conservatory order iria nene muno heanagwo ni igoti na nduheo order yo muri nyueri mugithikiririo oheo kindu gitagwo an expert order expert ni kuga atiriri wathie wika wathikiririo we mwena uri ungi utaiguitwo na waheo order no rikana cia heanirwo igiri imwe Nairobi na imwe Kirinyaga uguo ni kuga atia ni watwara wira muiganu na we no ritu wa kuonia jaji atiriri haha hena undu ubatie guthuthurio no thuthurio na kinyi muno tondu itua riria riatuirwo ni rironeka ni itua riatuirwo tari na iguo mwana uri ngitumuthikiririe ona rureta facts yao no ni hagera riri na gitumi kiiganu kia convince jaji atiriri haha hena undu ubatie guthuthurio
koguo igoti rigitua cira to uyu kataru uguvacate conservatory orders icio he kindu kimwe gatibatie kwamba consider kindu gitagwo public interest thaisi no gakwina bara bururi uyu no ndu uria kuri thaika eno gutire na bara so igoti ribatie consider atiriri uthikwa gutire na bara tungivacate order eno tutathikiririe cira uyu because mundu uri hendi order ya haria mbere igire atiriri henda maundu mabatie gutuo no kugo timatuithanie tutire turakinya ha guthie cira-ini uria so the best thing that a court can do ha kuringana na woni wakwa ne consider kindu gitagwo public interest ne kuga atia to gutire na bara na gutire mundu urorio uria ngikiuria bururi-ini ndeka eno ni twambe tuikare uguo twambe tuthikiririe ndeto eno nginya ndagika ya muthia nigetha tumenye atiriri kana uguo igoti rionete in the first instance kana no guo na kindu kiria igoti ringiteithia naguo ni atiriri kira igire atiriri ati cira uyu ni is of extreme urgency indi ni muhiu muno na wina agency nene muno kukindu kiria njika ni ku dedicate mahinda mayo mothe ithikiririe nginya uthire na tuithue ore tuthikagiriria ma presidential petition cia Kenya ithikiririe nginya uthire na igoti no rihote gwika uguo tondu rireiga uhoro uyu ni of extreme importance tareke kuria tuthikiririe nginya muthia we ni ha ni kwira ngura atiriri tondu riu ri ithrono cia petition ya president ri tuthiaga igoti ria supreme nigetha cira ucio urike no urothire riu haha twi high court muthia tukiuiniri nguga atiriri the first instance igoti muthia wa igoti ni hau iri nyeweriri iri taru ria high court ria mbere rikanie no uhoro uyu ndiguna gwira you can appeal but in the meantime mabe marika conclusively twambe tuigue atiriri mandikire kana senate ni akire wega kandi okondo thikirie mundu gwitwo hamino aiga atiriri andu ni maheo time marie because it becomes part of the hearing process tondu andu mathikiririo na andu maigua magithikiririo ndandi makiheana facts igoti ringirita mini undu it becomes part of the hearing process tondu inyu othe ni mwaigua gwika atia kugicirwo ni muguthikagiriria koguo itua ria tu ni muonaga fine fair uguo niguo athugite na niguo kuhana he instant ya gwitwo ni kiria na kiria igua mundu gwitwo wetangura agitengerio kidogo tondu ndekeno tuli umenye atiriri in an event that anything happens to the president toguo aiga ati ndende akutuika ndangihota gukorwo ni atuika incapacitated gwikara giti kiu incapacitated ni kuga to nginya agatio ni ndu muru ona no aguruke kaike maundu mangi mothe uguo niguo athoreka atia uraiga ndo kana tu yes ngoti ngangiona kana aguruka riu nawe ni atuika incapacitated yani gatiba ni taririe yes ni taririe maundu mothe meho wagita meta mental incapacity haya ni tukiume hau njuge atiriri kungikorwo na crisis imwe nene muno tondu hariri tungiuria atiriri who is the deputy president aya gukire no ria wiho igoti-ini but this matter is not hard and determined kungigia na ngucanio nene muno urikae gutire na ABC na nikio ndagura atiriri siasa ni iri gubangwo igua gubangwo kire kira tumo wena etangura kenda gucemwo ni tondu no gukio ndu etangura atuike president na gutire ABC as you said na wetangura ngeherio ngara icio rigwa atia ngano gujuka you see in a event ru wetangura ni eherio who is the next on in line the deputy speaker. No, they'll appoint a speaker. No, most likely what they would do. They won't do wakwa. Kana uri do it kigwa taki. Ando atia kigu. Bagiao gatere bagirizo ni atere higher speaker na kiriho. Ta speaker na riho who is next in line. No gituonaga speaker mwega mwekuate. The next person in line is deputy speaker. Who is Gladys Boshore. Grandes bullshit hii. Gitire kono atake kiye konene. Ndatono gufanga ifanga ugatonye. Ndatono ina event. Ndatono gufanga ifanga ugikarira giti speaker akihaguru. Ona no gikoro ikarira giti speaker akihaguru. Na gicirithio. Na gicirithio speaker gicirithio. Ona gikoro giti ni kiu no. Ni grandes bullshit hii. Ndegutaga wira uguo wira ati guti mundu indo cikare ro tambonyitira hau tukihege kama no ona tugakehege kama ne gukara mutonya kiuria giki tugukorwo tukiuria kihiko giki kia Raila na UDA nikio giateithiriria kuingatithia Gachagua na twambia kuigua riu ningi Raila o turagwe tukiuga na mundu uria wetagwo high maintenance ne mundu ukoragwo agitia hinde ciothe no gwitia retia maingatithia Gachagua guguthia atia tondu riu ni maretia gagatiga gaga speak expensive ni muhiki very expensive gaka ni kahiki karia woyaga gakuharia hiki expensive okay akorwo ni tukahege kama nigetha nawe twewoni waku tucoke tuyurie kiuria kiu no ririkane ku download app ya Zenka iro ni app ya gukombera mbeca ni njega makuheaga nginyagia thiku 61 nigetha urihe ngombo yaku kahora ni makoragwo na kaundu ga top up
tuge wina ngombo kuria gwa zenka ona ndohotete kuriha no ni urona mbeca ciaku iria wakombeirwo itiganite kuhingia mabataro ane marakwira no cokio roho wongerere mbeca ni uretwo top up ugagicoka uciharĩrie cicio gaka nĩ kaũndũ ka mũnyari kaũndũ gekĩkaga maita maingĩ na nĩgetha ndeto ĩno ĩgĩkinyanĩre na nĩgetha ũgĩkorwo wĩna app ũngĩgĩcoka kũingĩra nĩgetha wĩtie mbeca ũkĩnyitwo nĩ maũndũ ma hinahi ĩngĩra thĩinĩ wa Play Store wethe app ya Zenka ũme download nĩ ũkũrio maũndũ makwĩgiĩ maingĩ ona nĩ ũgwĩtio mbica tondũ marĩa maheanĩtwo nĩ bengi nene ya Central Bank harĩa ha promo code ũririkane kiugo nĩ kameme promo code kameme. Kambuni ya Amaco Insurance ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtungatĩra Akenya na ĩkamahe insurance solutions kwa makĩria ma mĩaka 20 nĩ maramũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wanyu harĩo tondũ nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũthingi wa ũgacĩru wao. Kũmenya maingĩ megiĩ Amaco Insurance ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Haya tucoke thĩinĩ wa baratha na ũririkane Safaricom na marathi na mbere na ũkũngũĩri wa mĩaka 24 mena mĩaka 24 kuma hĩndĩ mambĩrĩirie ũtungata gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ĩno marakũngũĩra mĩaka ĩno 24 onawe nĩ ũrakũngũĩra tondũ ũngĩthiĩ nduka-inĩ ya Safaricom nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩgũra thimũ ũhetwo discount ya gĩkĩro kĩa 25%. Mheshimiwa wĩ kama mũndũ ngwanjĩrĩria na kuga nĩ woria kĩũria kĩega kĩa ũhiki na kĩu woria mũndũ ũrĩa wagĩrĩire ndigũcokia onao nĩ mathire ũhiki na kĩama gĩa chama cha kazi rĩu nĩwe korwo in a better position gũcokia kĩũria nĩ atĩ kana marĩ o kĩhiko-inĩ kana no maragĩthiĩ na mbere ngomba gũcoka mũtaratara-inĩ ũyũ ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ magoti gatonye na nyambe njuge atĩrĩrĩ gatonye gũtirĩ kũndũ bũrũri ũrathiĩ na gũtirĩ na gĩthagathago bũrũri-inĩ but we want to create kwĩna gĩthagathago gĩa gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ na deputy president kĩwatho mũthĩ ũyũ kwĩna icio ciretwo orders icio rĩ obviously nĩ tũĩ deputy president no kwĩna icio ciĩho already nĩ tũĩ deputy president no tũtirendwo tuone atĩ no gũkorwo na ona kũhana ũguo tũrenda tuonio gĩthagathago kĩrĩa gĩkuo nĩ kĩũria ndĩroria na ndĩroria mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ciũria na ũmũthĩ anjĩtĩkĩrie hĩndĩ ya Moi twaikara tũtarĩ na deputy president gĩkĩ kĩahanĩkire ndiaiga tũtigaikare tũtarĩ nake no kĩũria nĩ atĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma tũkorwo vice president vice president arĩ wa Koroto na niĩ nĩguo ndaiga atĩ no arĩ o mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na no ũngĩatĩkire over once the president atarĩ ho no we ũngĩatĩkire over koguo ũndũ ũrĩa wĩho na wa bata nĩ atĩrĩ nĩ tũtige kuonio kwĩna gĩthagathago kĩnene kabũrũri ũrathira rũciũ ningĩ gatiba nĩ tũhete structures iria ciagĩrĩire nĩ kũrũmĩrĩrwo na ĩgatũhe thikũ cia kinyo 160 bũrũri ũyũ witũ hĩndĩ yothe kwĩna crisis ya IEBC ĩsolvagwo politically ona rĩu tũrenda kũmĩsolve na nandiko which was a political process ti ũrĩa watho ugaga koguo ũndũ ũrĩa wĩho na kĩũndũ kĩrĩa tũrendwo twĩtĩkie rĩ nĩ atĩ kwĩna gĩthagathago but for me mũthikĩrĩria na mũbaratha wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũtige igwĩtĩkia maũndũ maya let the process take its course na tũtige kũhĩkwo ona korwo mũtongoria wa bũrũri ndehĩkire gũtũhe rĩtwa rĩa Kindiki na ndirĩ na thĩna na Kindiki kana Rigathĩ mũthenya wa ũmũthĩ no ũhoro ũrĩa wĩho rĩ korwo ndehĩkire nĩ twetĩkĩrire ga process gaka nĩ tuona nĩ gwathio igoti-inĩ tũtige kuona atĩrĩ tũkehĩtithia no ona twamũ impeach ũmũthĩ rũciũ tũgakorwo na mwerũ korwo tũtiehĩkire nĩ ga process gaka gathire na mbere rĩ Rigathĩ athiĩ etherithie na gũkorwo ũguo rĩ tũngĩrĩ o sawa gũtingĩrĩ na thĩna ũkoretwo wĩho no tondũ twarĩ na kĩũteti na mwaki wakanaga na gũkũ thĩinĩ nĩkĩo tũĩ kĩũndũ kĩhana tarĩ crisis but constitutionally we are not in crisis nĩ crisis tũkiriĩtaga na mawakiri awahome nĩo matũkiriĩtagĩra nĩguo tũkorwo tũhana atĩrĩrĩ he kĩũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũtatua kwa ihinda rĩrĩ nĩ wanyita no rĩrĩ nĩ tũmĩrore na njĩra njega nĩwega kũiyũria atĩrĩrĩ ndũĩ mũndũ ona nĩguo njugaga mũndũ oyaga insurance insurance woyaga wĩhokete ona mbeca icio ũguo no woyaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ kũngĩkĩgĩa kĩũndũ gĩkĩ gĩtetirwo nĩ gĩoka rĩ what would happen koguo rĩ haha tũtirarora tondũ hena crisis mũthenya ũmũthĩ hatirĩ na crisis no rĩrĩ tũkaikia maitho tũkoria kũngĩũka kĩũndũ gĩkĩ rĩ
unexpected ri kungithia atia nani ngaiga maundu moka atirire gatonye maundu moka matikoraga magogo kungigia kiundu makoraga andu kungigia o kiundu kanini tu kungigia kiundu giki ri twero ni kuri na speaker yoro wama na speaker ni agirirwo ni gukorwo na thiku 60. okay tutari na ABC no kwina cira wigoti-ini ungitwira no a substantive deputy president igoti no ritwire no within the 60 days iria tungikorwo ni speaker wikarire kungikorwo kwina crisis yana uguo tondu cira no urathie na mbere. Okay, no waiga cira we igoti-ini uongithira na 60 days ici niguo ndiraiga atiri kungikorwo na crisis ri ona ruhonge rwa judiciary angikorwo cira wa petition iyo wa presidential petition uthiaga thiku 14 ri it will be logical for the judiciary expedite uhoro uyu urike riria riagirire tutigakorwo na crisis. So I want to argue already kama uratariria already uratariria niguo ndirakwiratiriri wakiri will bring an issue ihana tari kiwatho no ngiagio ta mundu wa kawaida ri gutiri na crisis ingituma ati tutengerete tutingihota gutigithukania ni kidiki kana ni mundu gwitwo rigathi in near future. Ona ngugatiri ni gatha mutonya ari hau umuthi ugitikia president gigituika vacant umuthi ogo gikamara atariria ni rigathe wa Gachagua ungituika sworn in aingire giti-ini kiu haya igoti aingira umuthi igoti ucio yoima wanyita na igira umuthi na uma rucio na gugituika atiriri ona issue ria gikoragwo ho ni atiriri how far back do we go ako impeachment improper na president ria atuika incapacitated ni atiga ni atigite nominated deputy ri is it the deputy now okuoya giti kia deputy president as then atuike no anyita ria ndiriga niwe gutuika riu sworn in as the next president kana heguthia atia hage naga crisis kauri the issue then ika fall back atiri agiko president aigira giti-ini ni impeachment yake ni athie through ri no muhaka riu hakona deputy president ukuingira deputy wake so ako hatire that is how the speaker will come in Gachagua no gucia no thi tuikarire barathe ngikuma riu ndagike no tuthie twambe tutaririe tuone atiriri at what point Gachagua riingira ni riku nigathe ariuma ni riku ona kiuria ni riri kindiki ariingira ona kiuria ni riri wakiri uria wi giti-ini ri newe ubatie kuoerera immediately hindi ya president atari hoi kana hihi ni uria worotetwo ati no aingire hindi ya president akorwo ndarahota kuruta wira no uma giti-ini this minute ni rigathe wa Gachagua aya ni tuge igoti ni riga na impeachetwo properly yes ni ima na igoti rio ni riuga atiriri deputy president uria watuikite nominated hingo iyo ri no yatuikite nominated properly ni ingira igoti no rigutuhe motaro megie uyu nominated kana agiirwo ni kuoya kana ndagiirwo ni kuoya no rigutuhe interpretation iyo twarikia hau ri tukirwo oko ndari nominated wega ri tuguthie gwe speaker tugitu atiriri tutara maundu ma meri igoti riri gatiriri Gachagua ni arutirwo wega uguo ni ehera na riuga Kindiki ni athurirwo uru. It is a possibility. It's a possibility. Koguo hatire ndenda guprove no uracoka kwenda gucokeria kuriha gatonye kiugo giake uria crisis ya mabũrũri ciukaga because what will happen atiriri ungikorwo Kindiki ni erwo ndanathurwo wega haria gutia IBC na kindaki in the event the court goes that way na Gachagua nerwo ni ehera uguo meaning gutire na deputy president in an event that anything happens to the president kuoyo no ni speaker ta assume ruma no ekuoi wetangura yake ni akorwo arutwo muthenya wa ucio neho is a constitutional crisis ne oigua riri riu Jesse ne yoka ne yake we are living in mabũrũri maria makanaga ni undu wa githagathago ta giki yes uguo wenda kuriha kiugo kiuru giaku haya ketuthie kwi mheshimiwa Mutonya nguritie ni tuge riu Gachagua ni akiingatwo andu ni magikinyanira ikiria gikarira giti tukiassume uguo kihiko kirari gia kumuingata ratumite uhikio ukanirwo ratumite uhikio kiri ni ehera urona guguthiete tambo nyitirira o hau hanini. A chance of the shot. Goal!
mwigariko wa kameme kayuka muingi iharo-ini na mashte rorire kambeni cia ithurano cia ruhonge rwa kunyabara mubira wa maguru guku bururi-ini FKF ithiete na mbere kunyita thinga na githurano gutanywo kuhariririo tariki 7 mweri-ini wa Dithemba mwaka uyu. Andu aria makanyita itemi thiini wa ithurano ici ni moritio guthura atongoria akindiriku na aria mari na kioneki ya kurunga na kugitira iheo cia mbeu njithi, kuona nyingi ciacio ituikite cia kurira thi kumana na utongoria muru. Ritana riri rigaikio ni athaki a mubira kuma kaunti-ini ya Nyeri matongoretio ni muriithi muturi wa kirabu gia Karatina Homeboys. No nyende ati delegates aria magathie guthurana mathure andu maramenya no mateithie mubira, no njuge ati tariu mubira wa Nyeri ni ukurite hanene muno kuma the season ya 2019-2020 riria kwari na githurano na mundu uria twathurirwo kana mundu uria woire gite gia chairman akorire kwina timu ithano peke yake Nyeri iria ciari affiliated na FKF. Thaici timu icio ni ikinyite 64. Koguo ni tukwendwo tukorwo na atongoria tacio aria maramenya uria mareka na mathie na mbere na gukuria mubira thiini wa Nyeri. Nake ndagitari Mike Joro ni murugamiriri wa ruhonge rwa kuhujia kiugo rwa Peniel Evangelism Network aria ni ahaririria agumthorono cia mubira wa maguru na ni iria itanyitwo guikurukiri icuka mwena wa Nyeri tariki 17 mweri ukite wa kanyua hungu ariguo wa 11. Ni kuri na potential nene muno ya andu ethi kurugama na me engage na mibira na sports na ma-avoid uhoro wa drug and substance abuse. Kungikorwo na management iria yagiriire ya mubira iheo no ikure makiria na uguo niguo ndinahoria teams iria ciothe cigukorwo cigithie in the elections na andu aria othe maravai iturua tofauti cia Football Kenya Federation makorwo na vision ya gukuria talanta. Tukiinamia kompaza nyafara wa kirabu gia Sporting CP kerigi ya Primeira Liga rigine ya Portugal ukipenda Portugal. Ariwe Ruben Amurima augite no ari thuguda itua riake ria guthama kuma kirabu kiu thutha wa kirabu kia Manchester United kerigi ya Ngeretha gutamania miario ya kwenda atuike nyafara mweru kuihuririria kanya ka Eric ten Hag. Rifoti cia kwihokeka kuma Old Trafford ikahithuria ati itangasha Manchester United ni cihaririirie kuriha kimajika kia euro milioni 10 ici ni ciringi bilioni 1.3 mbeca cia Kenya ari kimajika gia gwitikirio marekererio Amorim ni kirabu giki gia Sporting CP. Ruben Philippe Makwesa Amorim ukurwa miaka 39 atongoretie Sporting CP kuiga rekodi ya kwaga kuhotwo kimera giki ligini ya Portugal hari gucanio kenda na kwaga kuhotwo gucanio ciothe ithatu cia UEFA Champions League kimera giki na koretwo ari nyafara wa Sporting CP imera 4 kuria ayukitie uhotani wa ligi ya Portugal maita meri kuria Sporting CP iratetera thobeno kivumbi itatifoka ati internet nzima muthoni wa enaina na waiguani wa enaina tiko enaina kimathako kameme kayuka muingi tutioyaga mathako na ithako. Haya na nitwacokereria riu turorete kurikireria ndi hariwe mwecimu mutonya. Yes. Kihiko purpose niguo purpose ni ahingana riu ni ndirambia kuigua ati ODM ni maroiga ni turamuteithirie muno kuingata tho yanyu tukwenda kiheo na kiheo kira tukwenda either ni giteke indira dikiwi wa mbere uhoro uyu wa kihiko giki ni wanjitio gatene na ningurikana tukiaririria guku kwa baratha hindi iria mundu gwitwo Raila Odinga na President William Ruto gwatwikire ni macemania kuria Mombasa na mundu gwitwo former president wa Nigeria Obasanjo na hindi yo tukirwo macemania o mariririe githagathago na ngui na maundu maria na demonstrations iria ciekikaga guku nindirikanaga wega ngikwira gatwanya hatwe kwa baratha ati undu uria njui wa Raila ni ati Raila ndacenjagia na ni njui ati aretua ni mutu aratetera wikuruke no ni njui hena ngirimiti ekirite rungu rwa mutu iria gucomorera President William Ruto macemania ngirimiti iyo riu ni yagicomorirwo riu rendi muthe uyu ni tumiguite gwatuika ni kuragwetwo uhoro wa giti kia interior wa CS ni uraigwa rendi ni maheanite ritwa ria Junet Mohammed gwatuika ni kuragwetwo uhoro wa giti gia speaker ni kuratuika ni maheanite mundu gwetwo senior counsel Otende Amolo
already tithiri in the public domain ati niguo gwikwo reshuffle ya permanent secretaries na nikuratuika mundu gwitwo Raila Odinga ni etete makiria ma PS 20. Uguo ni kuga ati andu aya eri ni tamanyitanite me tayari gukorwo magikiranira ngirimiti. Already ni tui President William Ruto ni wakwandikanira ngirimiti. Impeachment process ino yothe hindira Rigathi Gachagua arari kuria ni aratuonirie ngirimiti iria ciothe mandikanire. No mwacoka kirathi mukero mutikandike. In fact, andu aria merirwo tu matikandike no ciama cia guku Mount Kenya. Ini na nyuma tutokorete. Chama cha kazi tutiari TSP ndiari DP ndiari tujibebe ndiari ciothe ciandikanagira agreement citari na not conclusive. No wathi warora ongoro ni kiama ta Ford Kenya ni kiandikanire ngirimiti njega na maka identify ginya ni marenda giti gia speaker wa National Assembly na hihi na giti kimwe gia PS kana igire. Ongoro ni kiama kia pa gia mundu gwitwo Kingi gugatuika ni gigwitia giti gia Senate na magatuika ni makuheo ginya giti gia PS. Ongoro ni ciama ta ANC makaiga ni makuheo giti gia Prime Cabinet Secretary na minister maigana ona na PS maigana ona. In fact man negotiate ginya 30% ya project cia thirikari. No guku no ko tuta negotiate. Kugo wikorora riu na history yo ya mundu gwitwo Raila mundu gwitwo President William Ruto ni ukumenya ati maikarite thi na mundu gwitwo Raila Odinga no muhaka hakorwo hena ngirimiti iria mandikanire neke sainwo hando neke andikanirwo na makiguithania uria magukorwo magitindika mutaratara uyu. Hatire njira ingi tungihota kumenya uhoro uyu tiga na miario iria yaririo hindi iria matwaraga mundu gwitwo Opiyo Wandayi na John Mbadi na guku Nyanza hindira mari na Junet Mohammed ni nguririkana president mwenyewe akiuga UDA na ODM kahinda gatari haraihu ni magukorwo makibuja ciama cio na makiingira into a coalition na makiandikanira ngirimiti ya uria magukorwo makiapproach githurano gia 2027. Already maundu macio mothe meho. Umuthi uyu ni wiguite Raila Odinga akitia uhoro wa NADCO na akiuga ni arenda implement on IEBC thondekwo na ihenya. Wiki yo ege ni ngurikana agikwira ni kwari na uhoro wa Azimio ni erirwo nominate mundu uria gwikara thini wa panel ya selection. Already ni maraneanire ritwa ria mundu gwitwo Kokimuli. Koguo panel ya IEBC selection panel ya IEBC already we set gukorwo igithondekwo na yajie kuoya andu aria magukorwo riu makituika interviewed aria maguikarira board ni ya IEBC. Uguo ni kuga ati tugikinya next year haha neranyitithanio na haha AU tondu gutire mundu utoe thaici Raila Odinga gutire kundu arathi kure mwena wa AU ni aracoka go ni tukuona tondu ni maundu maya no maguka na merehe no already agikorwo twathie Kwale tutire na mundu president onomwe matumire ndumiriri wa Africa uria tuonaga kuria kungi ati gugituika uria ni president wa kunanio akaheo ha kwaria ucio ni Museveni ucio ni president wa Tanzania Suluhu ucio ni president Kagame gutire mundu wokire ni yari national celebration. Go I think they must have been invited. Because you're not a national celebration. Not to have kumeta. So agikoro matirato ihoka na njire yo. Ginya mandabio. Ginya mundu gwitwo Suluhu na no ona agikirire hau na iria agikinya guku ri. Agikoro makiretekera guka kunyitanira na ithuĩ na njira yo ndireciria ni makunyitanira na ithuĩ na njira ya gutuhe kura uririkane nginya hindi ya Amina Mohamed iri atwaragwo kuria kwa UN uririkane mabũrũri ma East Africa nimo gwatwikire ona nimo matumire kura na njira iria nene muno koguo ni kuga ati kahinda-ini gaka mundu gwitwo Raila Odinga tutire na mwihoko wake muno na kuria AU koguo agukorwo na ithuĩ guku thiini wa bũrũri uyu so ni maundu mariku maya maraiguithanirie na moving forward magukorwo magika atia ni na meciria makwa ni ndiratanya ni gukorwo na referendum ino igukorwo ya gwika atia wa mbere ya guthondekera mundu gwitwo Raila Odinga giturwa gia prime minister tondu no muhaka igire thiini wa thirikari na wa keri matigirire ati ni ma entrench maundu maria maingi mangikorwo makienda mekirwo thiini wa katiba na ngirimitisi na iturwa iria ingi nyingi mangikorwo magithondeka nigetha mathondeke Pentagon tere yari ho mwaka wa 2007 nigetha makorwo makimenya ati twina andu thiini wa kona ciothe cia bururi na ma test numbers ciao na haha niho ndreciria riu magukorwo makiro uririkane propaganda imwe iria atwarithio muno ni mwaho uria riu wi thiini wa broad based ni ati agikuyu kana agema muririkane mutiri na numbers namba cia nyiru ni cinyihite riu tiriria twetiagira namba citu iyo ni propaganda ona twathire tukihote 17% ona tigo gwe mbegu ri ndumwe thina wake iko giki ni kindu kimwe no ririkane kule mogate wa King's Meal bread ni mogate mwega mona wa kurokera rucini reke tucire tuhuni ukoragwo wi fresh aya gatire gurekiria hau thina wake iko giki tondu no agita kihiko ni kuraga kugia mwana undu othe ataragia mwana ni kuingatwo. What do I mean?
nä kuona mutua mutua is in good books mutua yake gä ama chapter mutua ibe ndaciarire mutua rä u cio ndangä tå ngiriko-inä wanyita aya nä kuona må ndå gwä two kiki ithe ndäragä ciarire nä o rä arateithä rä irie wetangura thä na wake roka rä rä nä å kå ririkana marerä two mabunje ciama ciao moke meke atä a Mudavadi nä aragä ire kana ena gakenge ithe ndaetäkärire kå hinga kä ama gä ake moke manyitane thä na wa kihiko gä kä rä må ndå kå rakå gä a mwana ta Gachagua nä wanyita haya rä u reke kwä ra må ndå å rä a å rateithirie må no kä hiki kä rä a gä twarire no hå kambä kä ragä ithatå ciana hamwe kiingie kä understanding kiroka ikiri raira wanyita wanyita kigete wana kiraciarire nä kä raimithirie Gachagua å ndå wothe å rendwo mbunge nä kä raheana numbers wanyita kiingi gä tirä ndå kä regete kä rerwo ka kana nä må thenya kana nä å tugå tu nä kä rarega kingiri kä o kä igå ru na hena ũhotekeku probably nĩ thimũ ya Raila Odinga yahũrirwo kũrĩa Supreme Court kwĩ Deputy Chief Justice ya kweana ũhoro ũyũ wa bench ĩno rĩu ĩrehete thĩna na ũcoke ũririkane thaa ici kahinda-inĩ gaka tũrarĩrĩria rĩ macira marĩa makoretwo magĩthiĩ kũ no menye igoti rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo precedent macira marĩa merĩ manene makoretwo magĩthiĩ magoti-inĩ macio igoti rĩa Court of Appeal na thĩinĩ wa Supreme Court nĩ cira wa housing our finance bill 2023-2024 already macira macio merĩ nĩ matuĩtwo na magabivatika housing levy nĩ waiguire ũhoro ũrĩa warĩ ho mũnene mũno wa public participation in fact ndainainire ndaigua jaji akiuga atĩ to mũhaka atĩ gwetwo public participation mũndũ wothe aheane mawoni kũrabatara ona kũngĩkwo andũ 50 andũ acio 50 nĩo representation ya andũ acio aingĩ na arĩa anini mathire atĩ kũheana mawoni mao kũrĩ kamĩtĩ ya mbunge ya maũndũ megiĩ housing levy yaugire a Kenya na aruti a wĩra othe me tayari gũkorwo magĩtinio 1.5% ya maũndũ macio magĩcoka rĩu ningĩ mũthenya wa ira nĩ maratuire ũhoro ũyũ wa finance bill 2023-2024 thirikari yauga atĩ nĩ gũte bilioni 257 finance bill ĩno yaga kũ-implementwo igoti rĩramaheire rũtha na rĩraiga finance bill ĩyo nĩ yagereirwo through public participation koguo nĩ kuonania atĩ nginya kesi ĩno ya Rigathĩ Gachagua tondũ nĩ tũĩ na njĩra nene mũno ĩtuĩkĩte pegged na kaisho ga public participation already magoti rĩu nginya igoti rĩrĩa rĩnene mũno rĩa Supreme Court nĩ rĩtaũrĩte kana nĩ rĩarĩtie ũhoro wa public participation koguo nĩ ta mekĩte rĩu kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ nĩ ta maikĩtie ndĩa makona atĩrĩrĩ andũ arĩa tũngĩmarehera gakesi gaka na madeal na na issue ya public participation nĩ magatũbĩva kana matigatũbĩva haya eke tũgũkinyia ndeto hau thĩinĩ wa baratha nĩ ngũgwetete ngoiga hĩndĩ ĩrĩa wĩna mwako ndũgathĩnĩke mũno K-Pipes and Fitting Center ĩno nĩ kambuni ĩhotanĩire guoka nĩ wendia wa indo ciothe cia mĩako kĩndũ gĩothe ũrabatara ũguo nĩ kuga wakinya nduka-inĩ ĩno ya K-Pipes ndũkuma hau ũgethe handũ hangĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩa gĩtagwo one stop shop na mena nduka kũrĩa Kikuyu Kiambu na kũndũ kũngĩ kũingĩ ngũgũtigana rĩciria rĩmwe tu nĩgetha he kĩrĩa ndĩrenda gũkũria mheshimiwa Maitho wĩyũrie maũndũ maya maratuĩka atĩ Pentagon nĩ ĩracoka hihi nĩ tũrabatara Kalonzo Musyoka na njĩra nene mũno ta gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya Kalonzo angĩgĩthiĩ rĩ nĩ kuga hihi twahota gwĩkora handũ hamwe tũrĩ aika tu ta gĩcigo kĩa Mount Kenya ndikĩũĩ tondũ kũrĩ andũ mareciria ũguo is Kalonzo suddenly very important to Mount Kenya ndaigua atĩ nĩ wĩtĩtwo nĩ borithi no wega thikũ ici mũndũ kugaga kũrĩa arathiĩ wĩtĩtwo borithi kũ Kiambu ndaima haha ndĩrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kiambu police station MP wanakĩra nguvu wĩtagwo Kwenya Kwenya nĩ gwĩka ũguo mũthenya ũmwe agathiĩ na kũu arĩa indo ciake ahũna agatũkora handũ Kiambu agoka gũtũtahĩkĩra na nĩ ngwĩciria andũ nĩ monia gavideo kau gagĩthiĩ round agoka gũtũtahĩkĩra nĩ tũkĩmwĩra mũthuri akĩinũke andũ arĩa othe marĩ hau twakoretwo tũima kĩama ũrĩa andũ mahurũkaga handũ gũthiĩ gwĩka postmortem ya kĩama na agĩtũkora akĩgagatĩte wega agĩũka agĩgĩtwĩra agĩtwĩra rĩu ithuĩ mugaga Gachagua ndegũthiĩ nĩ yathire mwĩke ũrĩa mwĩkaga na mwenderio korwo mũtikangie kĩmbarabara kĩrehe mbaya kabara kahanaga ũguo kĩ tũgĩkĩmwĩra mũthuri inũka rĩu ndikĩrĩ mwĩte ndakuonire hau ndikĩrĩ mwĩte rĩu ngakiuge ndamwĩraga inũke nĩkĩ na niĩ ndĩ mũndũ wa gwetha thayũ njũkĩra tondũ gũgũthũka njũmĩra mũthuri ino mũthuri inũka ndũkahũrwo rĩu andũ akĩna ngobu koguo ũrerwo kwĩra mũndũ ainũke nĩ mahĩtia nĩ mahĩtia manene mũno rĩu mahĩtia makwĩra mũndũ ainũke nĩ mahĩtia ũragia kana nĩ mũrathiĩ na wakiri thikũ ici mũndũ arathiĩ ndĩrathiĩ na wakiri ona tũgĩthiĩ na wakiri gũthiĩ na wakiri na jaketi
jacket ni kindu kimugire na mifuto ira mifuto jacket ni kindu kimugire bata muno ri kuoguo ni kuo gugikorwo ngigithie na he baratha ikuria githiga baratha ya bata muno na ndio ndozi manjirire ati okorwo rurire ni ruguthie na mbere ni tukwambia andu mathie mathondekete baratha cia matura nigetha ndeto cia thi ciariririo matura ai ta ngeragio ni gikundi njigua kwi baratha nyingi muno koguo ni gugika ati na Saturday ndi kuria gwitwo githiga kwa mundu gwitwo Ngonyo wa Kabaya na Martin wake makwa no thoni ni sister ya mundu tagwo Kabaya auctioneer hari agithiga ndakorwo itakiri thiini Ikonya ni njue mahinda ni mathira parent witagwo Evans Muyuro utigitwo ni baba wao witagwo Elijah Karanja Muyuro wa kuria mabae kuria gwitu Gatanga Masakaya ni kuria o Saint Cathedral muthenya na gwake muci na mathiko ni next week Wednesday o kuria gwake mabae. Evans, pole sana. Asante sana Olege. Namba ya thimo yake Pipes and Fitting Center ino ni duka ihotanĩire marakwenderia